Wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Na aseme mimi inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini ananisubiri na mimi nifanye nini malize salama nikumbatie kwa mikono yake Asante sana etagwo Dr. Sarah K. Ena shacha team rweta kwa gashobere rwebo very nice hari agashobere ndona Jesu ajetereire ndekia thabarĩ wega ndarekia thabarĩ ahĩmbĩria na moko make na ajete mũhotani hallelujah gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko arĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho mathaa nĩ matatũ na karibu sana nĩ mũcio tũginotana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku nĩ Monday tarĩki 22 mweri wa kenda mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025 thaa 4:27 na karibu sana haria hothe ore muthikiriria good morning to you we mwega wa matha muthani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki how was your weekend how is your Monday morning ni urokire kumatha tugaga itio nago ne ithayo ici na iko twacimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie guciramata muthenya mweru kiumia kieru gitumi kiiganu gya kwira Ngai ni thengio tugaga wakira rucine wakora na hinya kumagara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira ti hinya witu ti guthinga aca wa matha tugaga ni thana tugi wake na iria aturokagiria orucine gwakia tugakona tugi mweru na tha njeru na tugotuna hinya wa komatha naho hau urokire kumatha kana thoko-inĩ yaku gatuka-inĩ gaku we matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka wĩikarĩte we silent listener wĩna thoko yaku wĩna buchari yaku mũkawa waku hardware yaku hau ũthire kumatha reke tũhoe mũthikĩrĩria witũ atĩ favor ya Ngai nĩ ĩgũtindania nawe reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ na kama kawaida tone twakora twe live muno wa Facebook page yetu ĩtagwo Inooro FM tu live YouTube kuna Inooro FM X na Inooro KE TikTok na Inooro FM kuna SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩthie kũrĩa gwa 22989 reke tũmenye we how is your Monday morning reke tũambe tũine rũrũ rwa Dr. Sarah K rwetagwo gacobere kana pale kilele good morning to you na nĩ tũĩ tũkumĩra tũrĩa torania nake Jesu atuhĩmbĩrie na make merĩ Nyabote tekere makere na hinya na duda dono etenyerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono etenyerete Koigwata ikeikana ni euroke no nigedo ne konita no haya eterona Jesu no ajetenere quiero na moko na jera
nejowe Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na aje yawe wĩ mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire na aje ewe motoya Erona Jesu no aje tere quiero namoko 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 and then we do the whole of this week. Na muno niko manyatoria no muthe ni mande muthikiria by the way uguone kuga drunken master nya ukora kironga mecii thutha wa kahinda tari kuraya kiuria giaku giothe ukorwo wina kio kigie mecii na nyuraigua nyurabatara utari wa drunken master gikonyore himself twikire kuria gwa 22989 niguo tucokerie nake thutha wa reka tiko miogo iroka 22989 kuni kwa SMS kiuria giaku o giothe ungenda drunken master akorwo ayuteithia nakio twikire ku mwena wa SMS otherwise njetago wakaresh wakarinde nie ndi mwega ngetwo ngamenyererwo
angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo wa Karende nĩ wa ndeithi na ndeithi nĩ baba nĩ mũthikania niĩ ndĩ chonjo ndoka tũmathe indo waigua atĩa we nduonaga toro ũgĩtũcarĩria mwago waigua rwĩmbo waigua rwĩmbo kwagĩra etagwo Dr. Sarah K no menya Dr. Sarah K nĩwe atĩ nginya kũingata nyĩmbo ciake na cloud na kĩ ndũkaigua ati athie YouTube kana Facebook wĩigue nyekire drama atĩ nĩgetha atĩ kana atwĩre new release dropping soon Ngai nĩ andũĩrĩra ugarĩngĩ wa Karende dropping soon Ngai ndagĩũkire ndũkaigua nĩ juzi ũranjĩrire wanjĩrire ndauga atĩa wanjĩrire atĩa ndagweta my mobi quickers bila quickers bila drama rĩu nawe ũmũthĩ nĩ wanjugĩra tũgũtambũraga rĩrĩ ndagĩtarĩ Sarah K na timu yake ĩtagwo Chacha team they're doing a great job and amazing job rĩmbo nĩ twambĩrĩria mũthenya wega mũno niĩ rwa njaka atĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ nĩ ndĩrona Jesu anjetereire ndĩkie rũgendo acoke ahĩmbĩrie na moko make merĩ anjĩre we mũtoria you're a conqueror ithuo njĩra mũndũ ambĩtie kiumia na rwĩmbo ta rũu it's a nice one harĩa gacũmbĩrĩ nĩ tũrona Jesu atwetereire tũrĩkie rũgendo atũhĩmbĩrie na moko make merĩ atwĩra rĩu hurũkai inyuĩ mũrĩ atoria you're winners, you're conquerors ona ũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ marĩkũ ona ũngĩkorwo ũkĩgerera mĩnyamaro ĩrĩkũ rĩ ũinĩirwo rĩu no kinya wĩhe hinya ũmenye harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ wetereirwo nĩ Jesu amen na waikara thĩ thũ nĩ gũgũkorerera yes we tiga nĩ gĩkonyo rĩa gũthũkagia rĩ no ũtuĩke mũini mũnene how are you ũtige gũthiĩ na Joy Joy wa Macari ndĩrakuonire weekend ĩno nĩ wararĩa nenda-inĩ mũnene Ngai were ndĩrona nginya nĩ ta itarĩ ndakuona warutia gũkũ rĩ Friday rĩ mũgithi rĩ mũgithi wa Friday ndaikaraga o TV-inĩ ndona nginya nĩ ta itarĩ ndakuona wagũrire kũgakuo nĩkĩ ngĩkoragwo na nguo na ngĩ na irinda kau ndirĩ ndakona gatiakĩrĩ ka mũgithi kau kau nĩ gotukũ nĩ nĩ ũrorete ũrĩa andũ marauga atĩa nĩ ũrorete comment marauga atĩa ndirorete onasema marauga atĩa irathimo na ũtugi irathimo na ũtugi matirĩ makuona ũguo matiũĩ ona niĩ ũmenyete njikarĩte thĩ ũrauga ona niĩ ngomete ndakomire mũgwanja ũkĩona mũgithi ona gatota njũĩ na ũkĩnjũria mũini ũrĩa wainaga rĩ ndimũĩ no wainaga ndiamuonire ndũĩ nĩ atĩ nĩ ndonire Karende andũ othe matwaranaga na Karende rĩ akoragwo ahana ũguo tukũ mũthenya ndakona maũndũ maingĩ kuma hau ngĩkuona Saturday ndarĩkia hutie mũndũ rĩ athire handũ Joy ainaga hau naho ngĩona Kĩrĩndĩ kĩauga atoe jacket ruta kĩgoti ũkĩruta ndonaga ũũ makĩhutia magũthaga ũguo sparkling mariguza mũrima mekaga ũguo arũme Ngai athuri na gũkũnja matirĩ na kĩndũ mangĩikia kanua wacionire metha-inĩ Ngai ndakũra Karende ũhoyage thitima itikanore cirora wĩ hau nĩ harĩa stage ĩna karinda ũngĩthiĩ atĩa ciũrĩ ũguo ndagĩka ithano cicoke ciũke hallo ũngĩrigwo nĩ kaũ tondũ ũngĩmenya kararĩ kaũ ndũngĩmenya nĩ kaũ rĩu marauga atĩrĩrĩ tondũ weekend ĩyo yothe ĩrarĩ yaku rĩ niĩ nĩ ndĩ haha SMS cia mwena wa Facebook marauga due to public demand ũrũgame makuone tondũ nĩ marona ũmũthĩ wĩkĩrie ka dress due to public demand wa Karende acha maneno nĩguo marauga acha oria rwĩmbo okay wakarwĩmbo nĩguo marauga andũ aya matongoretio nĩ nginya Esther Du nginya hiki marauga atĩrĩrĩ wa Karende ũkĩre umahe 360 taina tathiũrũka hau thiũrũka niĩ wa Karende no uge no wĩke ũrĩa mũthikĩria mwĩroreri arauga wĩgarũrũka hai mwathani we mwĩrorerei mũraika thiũrũrũka makwĩrorere tathiũrũka wega Karende ruta headphone
niana nä ndorete na gå kå niä nä ndorete na gå kå huroke no ningä thå nä kå nyita nyambatä te kä rä ma kä rä na hinya na thutha thå no ä ndengerete kå igua ta ingä ikara thäniä huroke no ningä thå nä kå nyita Dirona Jesu, no ajeterere, quiero ay bella, na moko, na jera, Dirona Jesu, oh no ajeterere, no quinya te quiero. Baz. Hai. Nä ndona karĩte. Andũ maroka online. Nona. Rĩu ke imagine na mũgithi. Andũ moka live nĩkĩ? Imagine na mũgithi wa kuma thaa 4 nginya thaa cigana. Abogoja. Tũkĩhũra ĩno na maita na 20. Andũ ta 200 marĩ mũgithi. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ merorere. Ngai mwega. Otherwise yo smart. I'm very good. Thank you so much. In that dress. Asante sana. You're very very smart. Maũndũ mothe rĩ mekĩkaga wega-inĩ wao. Haca. Ti haha. Ĩno nĩ wega-inĩ wa rĩrĩ. Wa andũ ta rĩrĩ. Estadu na no ũngĩ na Evantika. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Icio ciuma ng'ano. Ndauma haha rĩ niĩ ngĩkĩinũka rĩu nĩ Friday Saturday ngĩthiĩ handũ ndageragĩra ngiuma Mũjengo nĩ ndamenyerete gũthiaga ngagĩkomba gatheri handũ ndakĩrĩaga gatheri ka Mũjengo na mũtumia ũcio etagwo Banjeni nĩ amenyerete kũngombagĩra gatheri no gatheri gake rĩ ndakarangaga nĩ kamũrũgarũgio na thubu mũingĩ rĩu naniĩ rĩ no menya hĩndĩ mũndũ akinyagĩrĩrwo kenda ũkarathimwo ũkagĩa na tũbeca ũgakorwo rĩu nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa gatheri karĩkũ kau kamũrũgarũgio gagũcemũkia nyendage gakarange by the way niĩ na ingĩathire Mũjengo ndĩhwo mbia ndĩ hau ngĩrĩa gatheri kumania na hau igego nĩ rĩrandĩa ai ndamwĩraga ngai ndanyitaga tondũ menye atĩrĩrĩ ndĩte gĩtheri gĩkĩ Monday Friday Tuesday nginya Friday Saturday kĩ bahati mbaya rĩ mbia ciaga kuma ũguo na rũcinĩ okorwo nĩ ngũhegeire hau ngĩrĩagwo nĩ igego rĩ rĩkamba kũhona ngarĩa gatheri no ingĩhĩtithania njererwo nyone ta citekũingĩra ngĩrĩa gatheri tũrĩhwo ndĩkaga rĩkagĩa ihiga kuma hau ngarĩa nĩ igego ona ana ngua ĩni akanguthukia akanjeheria hau tondũ rĩu akanjeheria hau kũringana na ũrĩa ndanyita igego nĩ ũrĩa rĩndĩire akanyitĩrĩra akuhĩrĩria harĩa hena mbucĩrĩ ngamwĩra nĩ ngũthiĩ hau hangĩ nĩ ngũthiĩ hau hangĩ nĩ ngwĩkinyia no he hĩndĩ ndaumire hake ngĩrĩo nĩ igego kumbe nake uma hakuhĩ kũhinga wĩra ndauma hake ngĩrĩo nĩ igego rĩ ngĩmwĩra rĩathi gũkũrwo rĩ agĩũka nake kũgũra kanyama ga gwake akĩngora hibitĩte nyama na rĩu ũguo Kamonde haha we nĩho wamenyerire we wĩna mbia ũrĩaga nyama ũkarĩo nĩ igego kuma hĩndĩ ĩyo ndiakombeirwo gĩtheri rĩngĩ gĩtheri rakua na thirĩ na harĩa rĩu nyama rĩ ndarĩhwo ndaiguaga kũrĩa nyama ngamwĩra atĩrĩrĩ onawe korwo nĩ werĩ Wanjĩni
kuma Monday githeri na ndurakaranga Tuesday Wednesday Thursday urenda ndari ho njuke riu ngure githeri okiu ngimwira atiriri rimwe na ringi na ringi njitikagiria ngoka ngaria kanyama ngigeria kumuiguithia ria muico akirega kungombagira Wanjeni ndaumire kungombera ndaigana kungombera ringi na nie ngiuhiga ngimenya we ni warega kungombera ngithie ngiambiriria gu strikeithia site ndirakorire rwara githeri-ini motikare githeri kia Wanjeni nie madar ndathie koro madarora ndaruta rwara rwa githeri-ini ndwara ici mwikiraga ndathire ngioka naruo ngirwikira githeri-ini ngira Jesse mamotigacoka kuria githeri kia Wanjeni githeri giake ni kioru githeri giake Wanjeni rengomuonia mutumia uria ungi urirugaga ahakire riu nigetha ndimere ni maheni akohake ni nde wiki igire itakuriha aikwira riu kamondo gwika atiriri ni ndamenya ti ati ni rukire ndamwe ona ni ndamenya ti hatirare rwara no ni ukinya uthondekere maundu ngiria wiki ici tuhu nigetha njigire andu atiriri rutikumbe rutirare rukiria kirare gibebe ni kuimwa kirare gibebe gebuthu githeri ni kiega kia Wanjeni ndarire wiki ici ikumukuma njikira githeri we ongerera githeri kana ndimere Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Negotira maitho makwa na iguru okuri we muheani wa moyo owe uyario waliumaga eria tugagukaira itheretie Ngai niugatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkire na marĩhi gũkinyire atũĩire rĩrĩa tũgagukaĩra itheretie Ngai niugatwĩtĩka Rebororo rwa PJ Kanga ntukunegereria githai-ini giki kingi tondu mbere ndaya tugaga Monday ni munya wa kuramata micii Dr. Drunken Master himself Gikunyore agoka nigua karora ciuria cia micii na ni kuria gwa 22989 tukamenya micii ikarete atia nake mutaramu wa micii akamirongo ria kwagireire. Good morning akiretha hinya tigetie dakika 11 kana thaa 5 etigetie dakika 11 ni mucio tukinotana Inooro FM githai-ini gia mcerere ajitagwa Wakaresh na nie ngetwo Kamonde okay. Anigeto daktari. Hi. Hi darling. Mambo. Hi. Sasa. Look at what you lost. It's so light. Look at It's what. so light. Look at what you lost. Osione mudhido wakwa. This is my investment. Mambo. Niko poa. Good to see you. It's called Floro. Floro, Floro. Floro. Ni mahua. Yes, with multi-colors, with a touch of yellow. Thank you, doctor. I'm grateful and grand. How have you been? I've been great. I thank God for this far. The weekend was weekending. Friday. I caught a flight. You went where? Gekirathimo flight mode. I put a flight mode. You got no disturbance. Anton be ambulance laga. Osione gikuruka kudowe to na ikuru. That's why we were not together. Gethi na ikuru kwe wagare witu diare na baito bokafete. And we had a good so. People are paying to see me. Wow. Konyona ngiri. Konyona ngiri. So you've got money? Jabagyo no ando 20. So they give 20,000. So they give 20. Airito makabia goka. Gekonyore. Heberia ogwo. Toerumu. Leo baita kuna beta siakwa.
Aya. You got there is no room for improvement. You got Richard dikuga onea. Kandathire kandiathire. No ndekorire na ngiri kiroko. No ndoika. Riu ni mukumya kandathire kandiathire. Nyara ndere munyaka wa hiki. Tabanagia na mikora. Nago support. Mbeca ciaku ciothe ithiaga na Nago hiki. support Messi. Fainale munene ugacoka haha. Ndigire Gwĩtarwo gũsupport Messi yao. Niĩ kĩrĩa njĩkĩte rĩ nĩ hinya mũno gũcoka mwena wakwa. I have moved to greater levels. You are no longer my type. It's all You are right. not my class. It's all right. Nothing. Kwani how feel? Mũrango mũndũ akiuma ndanyitithagia. I was there. Gwĩciria atĩ nĩ ũthiĩte from one glory to another. But now the life humbles you. Mũthũire tũgĩkacũguo wega. The following day tũgĩgĩcoka gũkũ guo Nairobi. Jana sasa Njana tukarundi Nailo nikakunja hivyo nikiwa polepole hivyo nikitulia. Sasa nimekunja Njombu man. Umepigiwa na watu na kunaona client. Walikuwa nasema ni watale. Hata makajira ni tale. Gikonyole ni tale, gikonyole gamira ni ngonje ni kesho. Monday. Sasa Monday ni tale Messi na kai. Tafarire no irahonokia Messi. Haya. Tuli horo wa Naikuru. Ukire haya. Gukire mutumia arokire akiriraga. Niki. Rumenya rizora kere murirare na thina. So ararira na rizora rimwe. Ranyita. So naruwa na wipes dramutineria. Tanere mwe. Aga. That was good. Dramutineria ka wipes. Du arahuraga na rizora rimwe. ararĩrio nĩ mũciĩ nĩ mũciĩ ũratũmanĩre Nĩ muciĩ wake. Muthuri wake rĩ he has an eye for other guys. Na naona muka wake rĩ ona eye yake rĩ ĩtagwo lethal weapon. Nĩtũthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Mũciĩ nĩ manyetereire so many people so many messages no nĩ njũĩ tũkũgeria gũcokia nyingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota kũrĩa kwa 22989 andũ aingĩ mũno nĩ mandĩkĩte ciũria cia mĩciĩ na nĩ ũrageithio sana. Ndageithĩka. Nyambe ngwĩre mũrwaru wa mbere ũrĩa tũkwamba kũrigita nĩ wageithio. Aretwo Naomi arauga hi Dr. Drunken Master. Hi. Mũthuri wakwa nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Ndarĩ kwa mũhĩa uma. Ndarĩ kupagwe. Mũthuri wakwa nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Hi Drunken Master. Mũthuri wakwa nĩ athugumaga ũrĩrĩ na nĩ tũremetwo. Mũthuri wakwa nĩ athugumaga ũrĩrĩ na nĩ tũrathimetwo na kahĩĩ kamwe rĩu nĩ njonokaga mũno. Ngwĩka atĩa Drunken Master? Wow. Number one. Mabe macone kori. Ethe mũciĩ ũraciarwo gabũri agaconithie kori mũthĩ acone kori na nĩ njũĩ maũndũ mau no makorwo nĩ mekĩte na rĩu gĩconoko kĩnene nĩ njũĩ nĩ kũruta mũkondoro hau no hakorwo hena thĩna na rĩu rĩ I know makĩruta mũkondoro nĩ njũĩ nĩ maigagĩrĩra nĩ mwana wake ũthugumaga ũrĩrĩ but a day is coming rĩrĩa mwana agakorwo agĩthiĩ cukuru boarding na mũthuri nĩ areka atĩa no arathuguma ndwĩkĩre kũmatua nĩ ũhoro wĩna gĩcoka gũthuguma ũrĩrĩ no arathuguma ũrĩrĩ ũcio na ndangĩkĩrĩrwo masking toss. No anyita masking toss itago masking toss makwenda methe nona minyore eno ya yohaga takataka eno itago ya dustbin ya blacki rĩu mathiĩ kũndũ kwĩna furniture no anyita kũndũ kwĩna furniture maonde kambuni cia mũkondoro no anyita ithondekwo ũndũ ha gũkorwo na irima gatagatĩ no anyita no rĩrĩ mathondeka rĩ mbaũ gatagatĩ maige space rĩ mĩarĩro makaigaga kĩraĩ na
muthuri agakomata mundu wi massage ehagaranite atia Mathuguma arero makagwa makira-ini makaumia rucini. nwanyita kiroko ri no kumang'aura nwanyita makenda kugeithania ri magathi kando nwanyita alafu muthuri akoma akahana te massage riu thina ndakanarore iguru nyakageithia muka Aiki Drunken Master. Welcome. Wageithio nĩ mũtumia. Atumia ake nĩo mena thĩna haha. Ũyũ nake aretwo Wanjikũ arauga hi Drunken Master. Mũthuri wakwa mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ arokire na mũirĩtu atĩ mũirĩtu ũcio nĩaga ngari cia kwao arona oke nake akome gwakwa. Kiu nĩ kĩũmbani. Wanyita Ndanyita. Rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ no akorwo number 1. Arauga ndeithia tondũ ndiramwĩtĩkia. Yes. No akorwo rĩrĩ. No akorwo he's truthful. No akorwo nĩ gũteithia. He has a good heart. No andita. Na mũndũ ũngĩ no eciria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ kĩũmbani. But I have an eye. By the way handũ matũĩ ũhoro wa my inducting part. Ndagĩtarĩ. Ndathomeire kũndũ gũgwĩtwo Oxford University America na iyo yarĩ act 2 ndakire thandia ũhoro ũcio wa Messi na iyo ya trust icio a category 4 ithomi yugaga atĩrĩrĩ kwĩna maana feature na maana iko ndani koguo ti kũmbana. That's a good heart na ikorwo weta mũtu ndũkauge ameni haha na angĩkorwo nĩ good Samaritan weta mũtumia waku tondũ no nginya ũrore mũciĩ waku rĩ kĩrĩa gwĩka rĩ weta mũtumia rĩ thondekithia ũrĩrĩ Wanjikũ uthondeke ũrĩrĩ ũrĩa portable hena mũrĩrĩ makũnjagwo mũthuri waku agĩthiĩ wĩra rĩ akaũkua akinya stage ona hena mũndũ ũraga gwa gũkoma rĩ akamwarĩra akainũka agakoma stage tondũ gwa gũkoma no kuo kwĩna thĩna. No tũthiĩte wega. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri ũretwo Kĩragũ ndagĩtarĩ arauga hi Dr. Drunken Master. Hi doctor. Bibi yangu hajui kupika. We have been married for more than 20 years. Hata nilisahau chakula tamu huonja aje. Ile chakula tamu nilikula ya mwisho ilikuwa time ya harusi yetu. Nisaidie Drunken Master. Wow. Wabere acio ndĩna mama kĩhikania marĩ around 30s na rĩu ũcio marorete rĩu me kĩndũ 50 ndũ matigĩtigĩtie kĩbaũ mamboeke kũhuhia rĩu ya mwathani Kothondeka nginya marathiĩ mena 70 tia mwathani rĩu no ũrakararia mwathani urakararia mwathani na nini amatigĩtie kĩndũ 20 kĩndũ kĩbaũ na rĩu rĩ atigĩtie rĩu arĩte kĩbaũ nyarĩte 20 irio njũru. Good. So ũndũ ũrĩa tũngĩ advice aretwo Kĩragũ ũndũ tũngĩ advice Kĩragũ nĩ ambia amenye utaceraga oe no mũka ũĩ kũruka nĩwanyita abatiĩ kwambia kũhang'a mũciĩ ũngĩ abatie mũtumia ũngĩ nĩgetha rĩu mĩaka ĩno ĩngĩ atigĩtie ya mwathani akorwo ena mũtumia ũngĩ na ekũrĩa maita maya wega. So niĩ ingĩmũ advice maita merĩ nĩkĩ rĩu tokũhorera kidogo nĩ kũrĩa kidogo tu ũguo ũrĩa nĩ kũrĩa. So ingĩmũ advice atĩrĩrĩ etha mũtumia ũngĩ wahikia mũtumia wake rĩrĩ warĩa iria njũru rĩ ũgoka ũkarĩa irio njega ũkorwo rĩa mũico rĩrĩa arĩirie irio njega yarĩ ũhiki-inĩ wao na menye ũguo ndakwĩra maana ya ndani na maana ya ũreciria nda cia mwĩrĩ to irio to kũrĩa irio nĩ kũrĩa irio to ona mũruga utaceraga augaga no mũka ũĩ kũruga
koguo ti cianda Aumeta. Man, iyo nĩyo mahana. Mana Fiche. fiche. Na iyo nĩyo Third. Iyo third eye. I have that eye. Na rĩu mũndũ agĩthomithia ũhoro wa no ndĩmuonie ũhoro wa third eye. Ĩgai mwaka ũũ. No ndĩmũthomithie ũhoro wa third eye. Zoko makala. Wakale ndiga mwaka ũũ. Ngũthomithia third eye. Mbafu iga mwaka ũũ. Sawa. Mission na Drunken Master. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thibitarĩ ciothe cia andũ kĩũmbe bũrũri wothe handũ wa rũma rĩu nĩ cianĩrĩirie atĩ itigũcoka gũtangĩkĩra arwaru arĩa marathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani kũhetũkĩra mũbango wa SHA. Kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao yũĩkaine ta RUFA, arũgamĩrĩria thibitarĩ icio moigĩte mararandũra thirikari mabilioni ma mbeca ta ngarama ĩrĩa mathiĩte thutha wa gũtungatĩra arwaru merĩgĩrĩire kũrĩhwo nĩ mũbango ũcio wa SHA. Moigĩte arwaru othe harĩa maretha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ kĩũmbe hamwe na iria cia matũũra-inĩ marĩcũngagĩrwo gũkorwo makĩrĩha mbeca baribari. Ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto agĩathana mambe marĩhwo ciringi mirioni 10 kũrĩ thibitarĩ ciothe iria iretia kĩmanjĩka ta kĩu kaira mbeca icio ingĩ kana ngarama ĩyo ĩngĩ ĩrĩkĩtie gũthuthurio. There is an internal dispute resolution mechanism within the SHA Act. There is also an internal dispute resolution mechanism within the SHA contract. Why would the CS, and it's not even his mandate, this is the mandate of the SHA board and the mandate of the SHA management. Why, for the sake of theater in public, would you say, oh, we have a major fraud problem? And you know, the cabinet secretary knows this. The reason why he is saying this is what we have said. He knows that SHA is collapsing. Thibitishwa chini ya bilioni 10 kama alivyoagiza rais. Uhakiki wa madai makubwa yafanyike ndani ya siku 7. Haya ni madai ambayo ni milioni 10 kuendelea juu na yaweze kulipwa bila kuchelewa. 3 ni kurejeshwa mara moja kwa madai yanayokataliwa na kuanzishwa kwa baraza huru la utatuzi wa migogoro. Akenya nĩ morĩtio mahĩmbĩrie thayũ na ũiguithanio nĩguo kũhũrana na mbara cia kĩmĩciĩ na haranio ingĩ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra njũkanĩrĩro hamwe na ikuũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria a ikĩro ngũrani kũrĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa kĩmabũrũri wĩgiĩ thayũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Rĩrĩ mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa thayũ, atongoria a ikundi itiganĩte maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ makoretwo magĩcangĩra wagi wa thayũ mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ ona bũrũri. Thayũ wambagia mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo ndĩrenda gwĩka rĩtana atĩ nyũmba-inĩ gwaku rĩ wĩke ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũgĩe thayũ okorwo gũtirĩ thayũ. Tondũ tũngĩgĩa thayũ mĩciĩ-inĩ itũ tũtikũbatara gwĩka ũndũ mũnene gwetha thayũ wa nakũu nja. Nĩ tondũ o mũndũ wothe akiuma mũciĩ wĩna thayũ rĩ arĩthiaga ena thayũ mũingĩ thĩinĩ wake, na koguo nathiĩ nakũu bara-inĩ rĩ arĩkuaga thayũ ũcio agatwara. Aciari tũrona thikũ ici nginya andũ aciari makĩũragana, mwana akoraga nyina, mwana akoraga ithe, mũthee akoraga ciana ciake na mũtimia. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaranĩria mĩciĩ-inĩ tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nginya maũndũ ma uchumi nĩ mũru mũno thĩinĩ wa Kenya. Kwa nĩ twagĩrĩire kwaranĩria na kwaranĩria nĩ kwega
Hĩndĩ teno nĩ nditũ mũno kũringana na bũrũri ũrĩa ũhana, indo ikagĩa goro, maũndũ magathiĩ igũrũ mũno na andũ magakana ta maragucĩrĩrio mũno nĩ ũhoro wa siasa, na korwo no kũhoteke andũ meterere siasa nginya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ he. Marĩtie marĩ mwena wa Ndurumoru Muruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, kũrĩa morĩtie ona ateti gwĩthemana na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ na makĩria rĩrĩa ũteti wa ciama cia kĩũteti cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Harĩ ihoto cia ũmũndũ gũtĩa andũ arĩa angĩ, gũtĩa mũndũ ta mũndũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga ihoto ici ingĩ ciothe cikorwo cikĩheo kipaumbele. Arĩmi na andũ a mahiũ kwĩna gathĩna keho na nĩkagĩrĩ kwarĩrio nĩ thirikari matigakire tondũ ta wiki ĩrahĩtũkire mĩgũnda ya arĩmi nĩ ĩrarĩirwo nĩ ng'ombe cia arĩithia. Hĩndĩ ĩrĩa kũraumĩra ũndũ ta rĩngĩ nĩ gũthirwo mĩcemanio, ũgakora andũ marathiĩ mĩcemanio makambĩrĩria kwaria mĩario mĩritũ. Ithuothe tũtirĩ a kĩama kĩmwe. Ngiribota Inooro FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aramatia marĩa matũrigicĩirie nĩ morĩtie thirikari ĩtige kũregeria mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore makĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ. Maroiga cuba cia plastic iria iteagwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa kĩhĩndĩ rĩa Indian nĩ cigaga ũtũro wa nyamũ cia maĩ-inĩ ũgwati-inĩ mũnene ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Francis Madi. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria hũgũrũrũ cia iria rĩa Indian Ocean hĩndĩ ya mambura ma gũtabania ũtheru guothe thĩinĩ wa thĩ. Anyiti itemi thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũgima wa mwĩrĩ wa nyamũ nĩkĩo Annual makĩnyitanĩra hamwe kweheria gĩko iria-inĩ, gĩko kĩrĩa maugĩte nĩ kĩingĩhĩte mũno hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian. Uchafu kama utakuwa mwingi zaidi kwa beach utaathiri hao wanyama kuja kutaga, kwa sababu baada ya kuchimba mchanga akichimba anachimba hizo plastic. Kwa hiyo tunafanya hii kitu pamoja na tunafurahia na tungependa hamiwe kama ilivyo pamoja na kwa ni ya ulimwengu, lakini kwetu sisi tunashukuria kuona kuwa beach yetu inakuwa safi. Maroiga gĩko gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte thamaki nyingĩ cihuke iria-inĩ, kuona thamaki iticiaranagira handũ hena gĩko. Sababu kubwa ya kufanya usafi ni sababu tunataka kuhifadhi kasa. Tuna kasa aina 7 duniani, 5 wao wako hapa katika fuo za bahari za Kenya, na hawa kasa huadhirika sana wakati tunachafua mazingira. Kitu ya kwanza ni plastic. Hizo shebesembe wanaona kama ni nyasi ya bahari, wanakula na inawanyonga. Designated places, mahali tunatupa takataka yetu, after ikija kuna mahali tunapeleka, tunachoma, we have a pit mahali tuna dispose of. Oho marathi na mbere kũria thirikari ĩgatheke mũkana wa ũhũthĩri wa cuba cia plastiki na gũkinyanĩria kĩhinyio mũkana wa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore nĩguo kũgacĩrithia ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ. Kitu ya kwanza Kenya tulikataa mambo ya plastic bags, imesaidia kikubwa sababu ukitembea kwa mtaa hakuna zile plastic bag kama zilikuwa zamani, lakini pia zinauzwa backdoor na pia vitu mingi zinafugwa na plastic, so tunaendelea kuona plastic. Kenya yafaa iban plastic kabisa, including chupa za plastic. Washa watu wabebe chupa ambao hazichafui mazingira. Wageni wetu wanapokuja katika bichi yetu wakiona ni safi wataipenda zaidi. Na kwa upande wa samaki sasa ndio hapo tunahitaji bichi iwe safi kusudi samaki wasidhurike. Haya mazoea ambayo tuko nayo kutumia chupa za plastic kama kutumia mifuko ya plastic yanaelekea sisi kutupatia madhara makuu katika afya zetu na pia kudhuru wanyama ambao katika kwenye bahari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, tũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5 hau, no gũkũririkania kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ atĩ nĩ tũroka mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ tarĩki 26 tũgĩkũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Tũgakorwo harĩa mũkawa-inĩ wa Omega Gardens mwena wa Karatina Mathĩra kũrĩa Nyĩrĩ. Wĩyumĩrie, tũgakorwo tũgĩcirĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ũgĩtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani kũu mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ ũkanyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Ithera, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria athuri anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu ũtaũku matũũra-inĩ harĩa Omega Gardens Karatina, tũkĩambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tũgũthiĩ rĩu kũrĩa tuba-inĩ na Moses Gige thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM tũgĩthĩrĩrĩka. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩagathĩrĩirie ateng'eri a Kenya arĩa marakorirwo makĩambararia bendera ya Kenya thĩinĩ wa thĩ hĩndĩ ya mahenya ma World Championships marĩa marathiaga na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Akĩaria arĩ mwena wa Masinga, Wavinya augĩte a Kenya arĩa marahotanĩire Kenya mindira citiganĩte nĩ marakorirwo makĩiga bũrũri wa Kenya handũ hega thĩinĩ wa mapu ya kĩmabũrũri, akĩenda a Kenya othe gũkoragwo na ũrũmwe ũrĩa ũrehagwo nĩ mathako ta maya. Women should get into sports. See what all these ladies are doing. Please, all the women get into sports. Sports means money. Yeah, as the men get into sports, women get into sports. And congratulations to Kenya. We are doing very well. When Kenya does well out there, we are all happy and we thank God for that. You know, we have started the Governor Wavinya Cup, third edition, which you are saying is bigger and better. Let all the teams get involved. Every weekend we'll just be busy in Machakos County. Naguo waki wa kĩharo gĩa Kĩmũcũ Thĩka no ũrathiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ministry ya mathako ĩthukĩire waki wa kĩharo gĩkĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 na kĩrakwo ũndũ kĩngĩthakĩrwo mĩthako ĩtiganĩte ta basketball, football, volleyball na swimming gatagatĩ ka mĩthako ĩngĩ. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa kĩharo gĩkĩ, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thĩka taũni Alice Wambui Wang'ang'a augĩte mararongoreria gũkorwo na kĩharo gĩa kĩmabũrũri gũkũ Thĩka. No tũraheirwo nĩ stadium ta ya Kĩrigiti, stadium ta Kasarani, stadium ta Talanta Hera, ĩngĩrakirwo taũni ĩretwo Talanta Hera. Nĩ stadium nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na igũrũ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na ngoroba, ta ũrĩa mũbira witũ ũrathakagwo wa Chen, ũrĩa ũronire kĩwanja kĩhiana ũguo, tũngĩenda kĩwanja ta kĩu. Aikari a Kĩganjo kũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩmũcũ kĩrakwo makiuga nĩ mekũgunĩka na njĩra nene wona waki wa kĩharo gĩkĩ warĩkĩrĩra na kĩhingũrĩrwo mũingĩ. Ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩganjo na ndĩrona nĩ tũrutĩirwo wĩra mwega gũkũ gwakĩrwo kĩharo tondũ nĩkĩo tũgĩthakagĩra, ona ndĩ mũthaki wa mũbira kĩrĩ haha. Tondũ nona andũ moka gwĩka atĩrĩ gũka kuoya ball, nona marĩhũtũkagĩra gĩtĩ na tarĩngĩ hau na gathoko gaku nĩũrenderia kĩndũ, nona ũrĩ o biacara-inĩ na hau no aratũthondekera maũndũ yani maendeleo maingĩ mekũgĩa. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tiga gũkunĩkania mwana mũno ndagatumũke rashes kana kĩmunyegerera nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kuo. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora mwana atunĩhĩrĩire ona akagĩa na rashes, ũkambĩrĩria kũria kana nĩ allergies kana nĩ munyegerera wake na no ũrugarĩ ũkoragwo mũrekereirie. Kũrĩ twana tũkeũkaga nginya ngothi. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kana gakorwo karĩ o gathaka, rekei ngothi ĩyo ĩgitĩrwo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Tu tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Nyona tigwo ndare yene duteiro era morito nedaigwereiro gagekomithio wega moige gutura ndiaga kianda toire ndirirageria munyobia gikire akue akerenga tengeria keginyia aria igete kirathimo giakwa. Makorone kwero darago dengerania na irathimo ciakwa ona rĩu ingĩtũirio yanyaine ciarĩ kũraya kũndũ kũine nĩkũnjoya njoire na igũrũ akĩnjigĩrĩra ine ciake akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Okaga inya wa icoka ona rĩu ingĩra rĩo rũitĩki tiga nyonirie itho ya iroya na ndaka yakĩigua kayũ gakwa akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha kĩnjerereria ruo na thĩna akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Ndarĩ bũrũri wa wagi hĩndĩ ndaga ona gĩa kũrĩa ona ngĩendaga ndingĩahotire hĩndĩ itangĩteithĩrie mũndũ no ndamenyaga mũnyo
mbie muoyo na no ndamenyaga muthenya umwe no kandengeria na nginyie aria igite kirathimo giakwa Darena keo wĩra-inĩ wothe ũkĩgeria gwetha wagĩrĩru gĩcagũraga gĩtũmi ndioĩ arĩa mũgai akĩndathimĩra na tondũ nĩatwaranaga na niĩ ngĩomĩang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ akĩhuria akĩndengateng'eria arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa aciari akwa nĩmathomithirie harĩ ũhoti wao wakinyire maremwo magĩtigana na niĩ nyumagaranga ngĩtharĩangĩ ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona akĩndengateng'eria akĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa na nĩmũrutire mwakwana tukaitoĩ harĩa ndĩrĩkoma gũgatukaitoĩ ndĩrĩrĩakĩ gũgakĩitoĩ ngegagũrakĩ ndireĩtĩtie ngĩinũka gwakwa gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia Mũrungu nĩandengateng'eririe harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa na tondũ ũyũ nĩ thiri akombeire gũtũũra ndĩaga ndĩ mũkenu ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho nake atũrĩa ndengateng'eragia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku Thank you so much. Etagwo Muigai wa Njoroge. Rero etagwo gũteng'erio nayo thaa ithano mũthikĩrĩria ina ndeka 25 gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha gĩthaa-inĩ gĩa gũthũkũma gĩtagwo gĩthaa gĩa therereka na thank you nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kũna ĩkorwo live mũno wa Facebook. Asante sana wewe kũndũ gũtagwo YouTube. Thank you so much we ũkinyĩte kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ mwena wa SMS onawe asante sana ona kũrĩa wĩikarĩte we silent listener. Good morning to you ntukenaga mũno nĩ kũmenya twĩna mũrata tawe mũrato taratũtiga njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde na tuko na Gĩkonyore bado nĩwageithio nĩ Admiro Kĩng'ori wa Magumu mwĩtagwo Johana White tũmwene Kenare kwa Edward nĩakũgeithia mũno mũthuri Tikoigi wa Nduhu nĩakũgeithia Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi MC wa Mũting'o arauga kũndũ gwĩtagwo Karen mena mũthuri ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo OCPD Njenga wa Kariũki nawe nĩ ũrageithio nĩ wa toro wa matha na OCPD Njenga wa Kariũki aranjĩrire ngũgeithie mũno
muno. Andageithika. Yeah, he's a good man. I need to introduce you to him. Riu ucio ni andu mugwanja riu ujirite na nduri no muri ureka. Mundu ndona kiona na ihenya ri. Mwitagwo CPD Njenga wa Kariuki ri. Ucio ni Junior kumuona ica ikuhi ni murata wa Mankus muno. Na ni ari 1 bas wekate ni undu ati ni urageithio ni Esther Du na geitheka muno Keti Mudia Thukuthio ngo wa Magumu Santa na mundu gwitwo Watoro wa Matha na Sonia Njuguna Watoro no ararugama Watoro wa Mutha no ararugama ya president arauga atiriri mundu arauga mumukundia tumai mundu ri okundanagia tumai ni wainita ru ona kene akundio tumai mundu wikaga ndu mwega no mumuhe gitio ko murenda bururi uhie haya na ni urageithio ni Naf Kenya Mage na Mgenge na Alice wa ihenya witagwo Bishop Waiganjo arauga ngari yake ni yaiyo kana ni ya mzee Mukurino kundu gwitagwo Uthaya ngari ya mzee Mukurino Uthaya ngari ino ni ya rangi wa Jungle Green na ni ngari KCD 184K kuma Uthaya Karima ungiona ngari ino KCD 184K ni ya Jungle Green na ukoro kimenyithia borithi iria ihakuhi nawe ningi na borithi ni wega mangimenya ati ngari ya mzee Mukurino kundu gwitagwo Uthaya imeibiwa eko ni wakia ngari iyo ndugicokerie mzee Mukurino mani kuoneka kiria ndana iyo ni no kabiru ndire ndaiyo kindu kingi na riu mutumia riu ni no kabiru riu na riu mutumia riu ri nie tutinaigwa ukugate rwimbo ruma iguru nguga atiriri nie tiga kabiru ri nie no kabiru ndi ndaiyo riu na riu mutumia ruenda kuyo ngari asa ndiri no ungigia rito ni ugukigia eka ndo ndiragubanga kamode ndirenda ko by Friday no nginya ngoro ngugurire ngari. Are you serious? Yes, come on. No menya we mitambo-ini ngai kugurira ngari no menya we mitambo-ini ne ngakugurira ngari we nayo we kana urenda kwambirira na nie rule ege sacrifice ni ukwenda ngari kando kwenda we nayo wingo urenda kugurira ngari kamode wakanende tondu tuleire ri na it is in record wajiro it's in record ne ngakurera ngari Friday reko ni uramenya we onea onea no menya athikiririo ni milioni cigana cia andu haya riu kinjire ne recordwo nie gikonyore ne ndehita Friday no ni ngagurira kamode ngari no menya niki kiu nyitete nikirikaniro mutio kamwirore konyara ne kirekaniro anyitete andu a Facebook munjikirira wira I hope tither urathakana na kirekaniro ngagurira ngari. That's a Bible you are holding. Tondiwe ta karura wo mone nikiri yandikitwo ne ona yandikitwo atia Holy Bible thoma hauti Holy Bible ibuku ria Ngai haya ndiu kicokere ciugo icio ne ngagurira kamode ngari wewe ngikonyore Friday we na Bible nyitete we na we ndigithia tondirona tukirite mundu nyitete Bible munene ne ngarehera kamode ngari Friday na ndukarie ki kana ki ambite kwihota aigwa mukoro uyu ndakwa ne ngagura Bible abe agure ate ni akagura Bible ngagura omuthenya uria wera ni akirikanio wambia gucambicura Ndagora matonyo nari ucenji icio cie mwiri no makara ni uko oni umenete no kaji konyarara tigo konyarara ngari ni mbeca cigana ndigithia he akungure aca tumia ndwambe wihumbe ndwambe wikire nguo nguo ici ndurutaga mwiri ngobia ni we no cokwirire mundu ngari ya milioni ukatwarie ukatwarie ndukagere kungoma onea ndagukuma we toka hapa kama sinjajitolea kukununulia kama sinjajitolea kukununulia unasikia huu na hasara miseta gukonyita omayanga miseta gukonyita aigwati onawe geifura hemu getago kelitho kana githuri
Queridos. Queridos. Eta o queridos. Kana kei. Ya gari da komisi we. Mambo. Mokoro era kongorera ngari kamamu ekiage. Kirate kane vante jete yoka konjeria ke bageria. Ohoroma. Ngai wakarende mambo. Mundu amenya. Ngai waiguathea. Ukamenya niki wateire konironire mugithi wa Friday na mugithi wa Joy. Nyo umenye nu. Maginya ndaigua ngoro yakwa yambia kugamba. Ngai kaiguathea. Ndaigua niko guhiriria. Ha muthe urari kuria JCM. Ni uronira muthe arahimbirio ne kairetu uria waigua niki gia gukania. Aroyo ne Bishop Ben. Niki gia gukania hau. Ni murarika muthe wari kuo Sunday ringi. Akiuga gibiriti. Nyangu ndungu wa mantu. Ono wacha. Ari niki wagoithia gibiriti. Ngegorie tare ni Bishop. Muthe kai wathukire. Niki ureka na gibiriti. Nyangu ndungu wa nguntu. Mutheke wa kuithia gibiriti ke wathukire niki ureka na gibiriti yango ndungu wangu tu muthenya wa ira ri ara Bishop ni akiheaga andu indo andu aya magakamahe irio tondu ni undu wa compassion akuru wake muthuri arokite atari na karatathi ga gwikirwo mutu na gwikirwo tuindo tuu tungi arerwo akihoe mundu umwe kanitha Diana aroka arakimuhe karatathi Bishop amwira atiri rukimuhimbirie muthenya amuhimbiria muthenya aigua ni akena arorio ni Bishop ke wakena kai waigua atia ni yarorirwo niki wa gia gukenia niki gia gukenia kai waigua atia kuhutio ni nyondo ahimbirio guo niki gia gukenia hau kuhutio ni nyondo live edi kawa kanitha nya Bishop aroga bacio matina ugogoko no aracanja mukite muthaiguire wega ni kamsega korobio nginya kona na mane mane gacanja mukanicio nigacoka mwe riu ni nda gukuhiriria ndaigua ngoro yakwa wega na tikuga by the Kezia nikakoretwo gakinjera wacha amekuwa akinitumia tu message katumucaria twacokereria no tumuhurire thimu muthe ni ukumuhurira wacha tukam niwetekerete wikaja kumuhurira ningumuhurira no tukumuhurira ndiki ndingecokerera Kezia ai mimi siwezi ndio tukumuhurira umwe na ndwereirwo mbeca nyingi milioni agacigana but Kezia kironda kiria atigire ngoro-ini yakwa ri ndwini aratuma thaa ici ngoro ngimubeg uguo ni ramubeg ni ndingecokerera Kezia ona ingihurwo na ti kweganithia nigetha wakarindi ororoia ngoro munene ngoro yake kwa ya wakarindi no riu no ndingemuforce twambe tuthie gikuyu-ini nturoka na kamkutafuta Kezia sawa mukinyanĩtie ha nĩ mwaragia nyeke twambe tumenyerera status ihana nĩ mwaragia kuma rĩrĩa wanyitirwo rĩ nĩ borithi magũkorete na mũhiki nyũmba rĩ na magĩkua indo ciaku cia bed sitter rĩ mũkoretwo mũgĩkatia na Kezia tutiaragia na Kezia tũtenda rĩu kũmũcokithania tutiaragia na Kezia patanisho na Kezia nĩ athire na indo iria angũrĩire na agĩthiĩ na rĩu ndĩrona gakĩnjũria message gakĩnjĩra can we talk ngamwĩra we cannot na niĩ ngĩmũmena ngĩmũblock ngĩmũblock ndangĩhũra no ndĩmũhũrĩire turoka nake umwe block nigetha tuokari tumuhurire kwa block to nginya bataye da block no ndĩmũhũrĩire ene tangĩhũrĩra no wende mũcokano ona ngĩthaitha atĩa ndingĩtĩkĩra nama droka kumuria turore maitho-ini tunakuja kuuliza rĩu ni am not for ladies nitũkwaria nake tumenye niki you are for men not for men gĩkũyũ ndauga wa go focus na my future gĩkũyũ keria ndoroka na 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rĩu uramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro
amukira ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu marika meri mawathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi giko oi we wa mbare ya Thuoni mwethaga wa mbare ya Thuo nyumba Kivinge muihwana ethaga mbare ya Wariwa niguo yetha kuya Gaturu undu wa rika ria Maina maria mekagira ngotho ni turi kinya kwaria ndeto ciege maine na ugurani wa Mugikuyu wi na twanaria no tondu ni uratemire ndeto cia ngurario ri no roiga ona mundu no agurarie aracitie mburi imwe ni aguranagirio hau ni ugututindika tindikira tondu riri turakirwo no nginya ukorwo rutite mburi igana atiriri Ugikuyu ri ndwari umwe ati no igwa maundu maria kwone Njiru na Mbui wicire mena acera na ngari na ithiegeni aca mihiriga ni kenda na maundu matikagwo ndumwe na ngwira kaingi ungigathie kuria acera magiko ambari akagiri no thio kuria acera ambari ihiga mategwika uguo ria mareka na ithiegeni na muhiriga no uyu wata ukora Njiru ambari ya Gaciri mareka undu ucoka uthio kore Njiru ambari ya Kagori kana ambari ya Kinyua uria aria mareka tigwo mareka tari ithuĩ turethaga ambari ya Thuo no ukore ethaga ambari ingi matareka ta ithuĩ uguo maundu maya mathiaga mugaru kuringana na itua na mubango na mutaratara wanyu niguo uria ambari yanyu ikaga ona muria muhiriga umwe riu koguo kuri mihiriga itohaga maundu ikenda kuhorera mwana aga taru wata ukore ngiandu mundu ucio ndari indo no wari muramati ni kuria muthini tu na riu ndukendiaguranagirio nigetha ahata kuhingura maundu make nigetha mwari wa nyina withutha muiritu ahikite ri ahata kureherwo indo ahane ta uria tuga ni tuhorera muiritu uyu withutha tondu ngituka ni mburi igana ri Benjamin umuthi mburi igana umuthi bari acio ni mburi 10,000 ni mburi 100,000 niguo riu mburi icio 100,000 uyu mwana kiagaciona ri na tirakiurura kiendia huka macako agaciona ri riu ikahana ta ciahinga akaguraririo nigetha we thutha wake kana muru wa nyina atanage kuguraririo uguo tondu ndungikioha muru wa nyukwa kana uhe mwari wa nyukwa maundu maya mekagwo ni undu wa kuhoranira na riu uhoro wa ngurario ri kaingi no kone gweterera ona muithe wa muiritu ni aga kuhingia iritu ake wira ukarutwo ni mugendi wa ithe muru wa nyina kana kihikira gikuru akagurariria aria nyina kana bosi wa muru wa nyina tondu already ni akomire muthuri miaka 3 endi mithiru tondu ni miaka ta 40 undu ugigakinyanira to magogona magikuma komeho mekariti we niguo nigetha moka matuike no aguraririo no igwo ruhena gutinia kiande hena thenge ya gitithi na no ya uira kuringana na kuria andu makiumite na kuria andu mamitaga ya njaga riu maundu maya maringanaga na uria inyue kana maringanaga na uria muhiriga ucio hana no ru kigocira ngithie Murang'a kori u amera matie Gikuyu ni rari tu na kanyoga kana ukai na oro wa weru tutingithie gwa kigocira Ivasha kana kwanyu warubaga tuga andu amatie Gikuyu mareka atia mugukira muhiriga na nyumba ire twite itua riao ni riri oguo maundu maya ungioya kirira kiogurani heo kuringana uria muiritu waku arendio niguo no ti umuhe cia kwanyu uria mwendagia tondu wathie kwenderio we ona ngikwiraga ni njiguaga ruo rimwe ngeigua mundu akirwo atiriri uyu we kugurwa uria nyina agurirwo gutire kindu takiuria atiriri nyina takiendirio ni muhiriga uyu tondu ringi ta ithuĩ ethaga ri runo rwitũ ri ti ruo rwa taru ngũranĩte gwa Ithĩrandu mũhiki ũrĩa ndĩrake rwa Ithĩrandu runo rwaku mũrigo wa Ithĩrandu ri ti ruo rwakĩ rwaethaga taruo nguranite ku nie nguranite kwa Angari na muri Ambui runo rwa Angari ruo rwanyu abana kungikuru kuria kwanjagia ng'ombe mwate na harika itano kari na gucoka kurumirire njohi ri gucoka guthie mburi 10 ri gucoka irothio menye mucie karothi mukande ithigiri mwaringithania na Ambui uria mekaga abana muiritu aguragwo na runo rwa muhiriga wao uria uramwendia eni ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kiroverema
Ucio nĩguo ũndũire witũ. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Wena Jumia, Kenya's #1 e-commerce app, wena mweke wa kugura indo nyingĩ original ta TV, thimũ, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogora ũrabacĩra mũhuko waku. Hũra 0711 011011 kana download app ya Jumia. Amera maketha bina imeonokie Tuvare kia komwera na koni na thina mai Mamoru mine makemwera keike onokie Tutamariraga munonu tuingurire Kindi gitinyaga wanyaguthi witu Waga waku ndonge magomania njagu wanyawira Mitheko magathekagia ndimite ngoro-ini Kuona nĩ njĩcũmamire ndũtigane nao wega ndũkaneke cũthĩrĩirie kũrĩ wona wega thĩina nĩ kũrĩ moigaga nĩ nyinaga twega na no arenge maigaga ndio ũrĩa ndĩroiga ndũngĩmata maremagĩrwo na Ngai mũmombi kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyaguthi witũ wega waku ndũngĩmagomania njagu wanyawĩra mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ kuona nĩ njĩcũmamire ndũtigane nao Magambuku ya Ngai ekona ndĩma Icino cino iria cia Isiraeli ciarĩ werũ-inĩ Arĩa manegenagia Musa makamũruma mũno makĩmwĩra kaba Misiri nĩ kwarĩ marenge Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyaguthi witũ wega waku ndũngĩmagomania njagu wanyawĩra mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ kuona nĩ njĩcũmamire ndũtigane nao makanegena tene aira nyingĩ arara ningĩ makaiganĩrĩa macina mũno ngoro ciao ciũmbĩtwo ciĩna gĩthagathao kĩingĩ mũndũ gĩtaga na mũthĩni matiganagĩra othe kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyaguthi witũ wega waku ndũngĩmagomania njagu wanyawĩra mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ kuona nĩ njĩcũmamire ndũtigane nao
na thina kore magacakayagia ngoro ciariwe kore mwana wa magega kongeiteka thakame ririkanaga itirangana ngai aciũmbe nyingĩ gĩrĩndĩ gĩtinyaga wanjaguthi witũ wega waku ndũngĩmagamania njaguanya wĩra mĩthako magathakagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. Magamania njaguanya wĩra mũjwane maragia ndatase gaku na matiraire ogĩa kenda makaiga ina ngaratuire bengi kanua kao karagia ndeta koĩ na iria gatoĩ gĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyaguthi witũ wega waku ndũngĩmagamania njaguanya wĩra mĩthako magathakagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. Asante sana etagojanji kana janja mavyo na umwita itha washiko rwetagwode toyo ciao itihinyaga rũrũ. Good morning. Gĩtagwo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaramire nginya Musa tha thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 12 peke yake. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM gĩthaa kĩa mcerere njĩtagwo Wakaresh na niĩ ngetwo Kamode na nĩ ngetwo Gix kana Gĩkonyore kana mũthuri mũkũrũ wa Wakarĩndĩ wa Ndĩthi na Ndĩthi nĩ baba wao na ndĩ mũkenu gũkorwo njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ta Drunken Master daktari amera maketha mbina imeonokie Jehova rekia kũmwĩra nĩkũnina thĩna maĩ mamorumire makĩmwĩra keikeonokie tũthamarĩraga mũno nutũhingũrĩre kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyaguthi witũ wega waku ndũngĩmagomania njaguanya wĩra mĩtheko magathekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. Basa reke twambe tuthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri County nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kwendete ya ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ? Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ nĩ Nyeri edition. Mũthenya wa gatano this Friday tarĩki 26 this Friday na nĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Mũikari wa Nyeri ĩyũmĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte ũka ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria athure anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu matiganĩte na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM tukaga na makana nĩ ceceni yakuĩ nawe this Friday ũtaũku matũũra-inĩ Karatina hau hakunja harĩa mũkawa-inĩ wa Omega Gardens. Thabarĩ citũ Kenya na kũrĩa na Kenya tũratwarwo nĩ View Traveller. Ũkwenda gũthiĩ kũ ũgũtwara mwendo waku gũcera no kwenda kwenda gũthiĩ ka holiday nĩ kwenda gũthiĩ handũ ngĩnogoka Mombasa nĩ kwenda gũthiĩ Seychelles Mauritius kũu guothe tamakani ũgũtwarwo nĩ View Traveller Kenya na kũrĩa na Kenya na thogora mũbacĩrĩre no warĩe View Traveller kwĩtũkĩra na beno ya thimũ 0703254254 0703254254 no thiĩ kĩndũ gĩtagwo self drive ĩko nĩ ndege ũrathiĩ nayo ũgabangwo macio mothe ĩko kwenda gũthiĩ na tourist van icio ciothe View Traveller makoragwo nacio kũmarĩria ningĩ no ũmandĩkĩre SMS ona kana ũmandĩkĩre na njĩra ya WhatsApp. View Traveller Dream Explore Discover yandĩ maguthũkia kũrĩa kwa Wingo ndĩmoria kĩũria kĩhũthũ hihi wĩhokagĩra andũ arĩa wendete no cioheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru
kana hihi gutuinukia hihi no wihokagira tuindo twaku ati no unengeranirwo tuindo na utume ndereba na tukinyie turio tuo no hihi ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana hihi gukuinukia mathaa-ini ma utuku kiuma cuguri-ini mihang'o-ini hihi ni urabatara kuguthukia wabici ni wabatarania ni wabatara kuguthukia mwana thibitari ni wabatara kuguthukia mutumia thibitari maundu macio mothe wihokagira u turakurehera njira njega thurime ina wigiririki ina matereva mena wigiririki itagwo WeGo undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na WeGo ri urabatara gwika na undu muhuthu no ku download WeGo kuma thimu-ini yaku hari ha Play Store kana App Store kana utume kiugo WeGo kuri 20425 ona bia kuona ucamba WeGo let's go muthikiriria turathie buga tukwira tiri mwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara indira kuri nyumba reka kinyaka na kanyitwo ni thabari ya na ihenya aiko wandikitwo na ni thirikari riutega gutugwa kwega amutwenda gubanga uria ungiona besha cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera MyMobi nyotungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutimara tathi referrals kana payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ukaheo ngombo aginyagia ciringi 20 agikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi thie thimu-ini yaku hura na beno *531# ukuyandikithia na rungu ndeke imwe peke yake gwitire twa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie indo riothe kuri utuku weekend kana menya ya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku riu ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire amukira mbeca cia na ihenya hura na beno *531# eherera agitangiko MyMobi quick cash bila drama uko sorted ini yes zidi ugawega ko sawa ko fine thank you ewe gwate munene wizo kwa data ya munene di tukahurira gakware uraigua atia we na ngoro yaku no demo prove I moved on ume move on wewe me heal like niko sawa I don't need any woman leo na thathi tetigetie ta dakika mugwanja ugu nijiganu ka tuthie githai-ini giki kingi dakika mugwanja nejega iko sawa o mutie na miario mingi on actually go just a minute for real kehaga ile tu just a minute ndenda kwira we urota uthira ka microphone kau urota Kezia tungicoka na we Kezia ni egugutiga of course wala tungicoka na nake acha ndaragu mutiracoka no ringi tiracoka no no urarega ungi ukirora ani Kezia kumurega iwe nawe ndakiraga mundu we nawe nake ni ndira Kezia gukurega edi tondu iria kwindi kwiraga ndu na kindu ngitahwo kengoni ndira ukonya nginya ngorago seveta Kezia atia atia witikia atiriri ni wa muvire on god musevete ine M-Pesa aya M-Pesa tatu niba barutaga god wanda atikire como save Kezia leo ni M-Pesa hello kai ege konyore hello Kezia baby kubaf nikeni gema tatia baby yado gai magikonyore niki itu tiaugire unjohere kawari nago ngohere murigo gai mane thegio mani kuhurira manjetereire thimu ino makwa matiku maiki gai mundu niagitea mundu wake uguo ndatia magikonyore manjohera ni ndagereire tu message tu mangeikara thi idaugire ati ndina hiki ati wira wakwa ni gutumirwo message utuko na muyu kana thigari mukegira indo ni sawa basi manjohera matimaitia makwa no amenyo nawe ungeigire maguru-ini makwa ni ungionire onawe ni ungeciririe tundu tatu no ni ndathuthuririe mangiona we ndukoragwo na uru na ni wanyendete tuli no mano nyende maunjohere tucokano gikonyore baby ngodata tucokano ma please nita makona kaba ni ngubanga maundu mothe na kabangu nengiro noko ni milioni 5 zigara utabazigara 5 musimaro wa milioni 5 ni all right nati onge
Urenda aja to ngigutwara no ko ni ka vacation mundu wakwa. Asa ndidi ko. Kuri ukwenda ma no ko ni Mombasa. Ndikwenda roko. Okay, sorry. I call ngwitikira ndikwenda roko. Mombasa itigatire sawa kana kwenda guthie. Jawa bururi. Ko. Dubai. Ni sawa oko ni gwitikira kunjoera na tucoka ni tamakadire na thina tamakani ngikoretwo na mahinda momo pio. Okay. No he time ndecirie. Ngai. No unyendete? Ni pio. Taki? Ta thuiti ya kamuti. Ugata ngoma? Ta ngoma. Good. Like ndecirie. Ni sawa tugicoka no. Tucoka no i. Aba ndego koguo ndina kamode akimama kiho Ngai na acetio makwira gutigane nani ndigocako mathi tigana na andu aya ni arito ndigocako mathikiriria sawa basi ngomicite onani ni magomicite mani kama mwacoka no riu kesi yari ndukijikirie kindu turi ranji na kamode sawa mukuria ki ukoria kurukuru sawa kegutumire ingiri ithathatũ ti njiganu ithathatũ ituma inya reke ngutumire tondũ ndiramenya ndũraikaire wega rĩ reke ngũikĩrie 10 njikĩria ngiri 10 kai mathengi ma mũndũ wakwa thank you I love you that was my life was not okay without you Kezia na nikio tarahũragira a hand to get Olaenda ako mizete mani Kezia ni sawa tutigo gebanga we mani hey we had to geria Niki ureka rungu rwa metha we ndume ususeka aya bye I love you mwa aya ngũkũũrĩra ndauma kũndũ njũkĩte gũtinda wait a minute that was fast niki ureka rungu ndinamenya ngĩthiĩ niki ureka nĩ wendo boiling point ndokugĩte niki gwĩkaga hau okena ithano kwenda mũtigũcoka no ndokugĩte we hard to get nĩ maũndũ ma ngoro mũndũ amenyaga wahũtha ta wei nĩwe wei wei nĩ mũhũthũ mũndũ nĩ arekaga thaithwo mũnene tamakona ndiĩ mũkenu kabangie gũthikagĩrĩria mĩtambo inda ũmũthĩ gũthiĩ kwauma ndigũkĩamba ndĩmũgũrĩre ranji andũ mĩrongo iri ithathatũ auga 10 for real kaya ngare ndĩmũrehe gũkũ mũthenya ũmwe we mũmuone Kezia waku akoragwo lakini mrembo nĩ mũthaka mũno rĩu ũhoro wakwa nĩ warĩkia ai nĩtagĩkona wĩra waku wa gĩko mũnene ĩngwaria ndarĩa wĩra wakwa warĩkia ndingĩaka kaũndũ ingiuga ndarĩa ranji amba uge thaa ici ndarĩa ranji rĩ rĩu mũraire mũndũ wacenjia mũtũrĩre wake thaa ici tingĩa ti ũrĩa gũkĩte gũkũ ti ũrĩa gũkũ gĩtagwo mũtĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ watanahirwo na nĩguo kwĩyatĩte ha mũnene atĩ ndũngĩtĩkĩra ndikũmenyaga nĩ niĩ nani kana nĩ kamũtĩ nĩnokorwo nĩ mbeca sinona akianza kuongeleshwa kitambo ndauma sawa no harĩa gweterwo milioni ya 5 na gweterwo gũtwarwo tour ya trip na ndũ hau nĩ maũndũ macenje mwenda kuga ndĩ gold digger you are a gold digger na ndũkoragwo na kĩndũ gĩaku unfortunately ndagĩtarĩ wa mũciĩ waku nĩ wagira nĩ sawa bata nĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ Ngai aroraga ngoro Kezia aroraga kĩ rĩu Kezia nĩ thayũ ũrĩa mũheaga ũkahe ũthayũ we Kezia Nigeria nĩ thaa thita no ndamũkĩra mohoro ma thaa thita nĩtũroka na menye ũhoro wakwa na Kezia wĩ mohoro-inĩ mau sasa ni mdosi sasa mimi ni mdosi
For real. Muturira kucenjagia ndagika imwe. One time. Riu rathomerwo mohoro ma hina hito ndio ro riu. Uharaga na ndagika. Na muhio thome maundu makwa maundu ndateithika. Abotige uharaga na ndagika. Emwe. Ugatonga na ndagika. Igiri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Miaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tabarĩra ya gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Shauri Moyo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara. Aikari aingĩ marenda thirikari ikinyanĩrie mũbango ũcio makiuga matũũraga nyũmba cia gĩconoko iria ciakĩtwo o hĩndĩ ya mũthũngũ. Ĩrĩ nakuo kũrĩa rũgongo na mũhuro wa icigo cia Dagoretti, aikari nĩ mareganĩte na mũbango ũcio makiuga thirikari irongoreirie kũmatunyũkithia thanju cia mĩgũnda yao nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka mĩario ya aikari ya Makandara na Dagoretti. Njatũkano nĩ yeyumĩrĩtie ĩgiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ Nairobi. Mwena ũmwe aikari ya Shauri Moyo nĩ morĩtie thirikari kũhĩkana rua kũmakĩra nyũmba njerũ, kuona iria maikaraga nĩ ngũrũ mũno na cikoretwo cirĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Kibibi Nyambura na no nyende ithuĩ andũ a Shauri Moyo twakĩrwo affordable housing tondũ nyũmba ici citũ nĩ cia tene mũno, nĩ ngũrũ mũno. Manga ikũngĩ ũraingĩra ũkona nyũmba yes nĩ cia mahiga not smooth thĩinĩ, mahiga marĩa arabu makĩrwo nĩ mũthũngũ. Nimagũte ikĩro cia nyũmba icio nĩ icokete thĩ o hamwe na motungata mangĩ marĩa mabatiĩ kwamũkĩra nyũmba-inĩ icio. Tũrehere gũkũ nĩ kwegega cause you know land nĩ nene, kwanza nĩ kũnene, nyũmba ici nĩ ngũrũ, nĩ cia tene. Gũkũ gwitũ gũtakĩrĩ respect na kĩoro-inĩ, cioro iria citũ cia tene, mũrango ingia alafu open, mũndũ agĩthamba mwena ũrĩa nũramwona hawe kaba ciakwo gũkũ. No mwena ũngĩ aikari a Kangemi, Westlands, Dagoretti ya mũhuro na ya rũgongo arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kweherio mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke wa waki wa nyũmba icio nĩ mareganĩte na tabarĩra ĩyo hakuhĩ na matũũra mao. Ithuĩ tũtirenda nyũmba ciao, twĩna mĩgũnda itũ tũngĩhũra mbica ta gĩcagi kĩa Muslim, twĩna mbĩrĩra ciĩna mĩaka igana gũthikĩtwo andũ ta ngiri na ngiri, nĩguo kabũri ta icio tũkũhira kũ nĩ kwambũranĩte mĩgũnda ya maguka na maguka. Nĩ gake kũrũ ta Shauri Moyo kwĩna mĩgũnda mĩnene nĩ make kũu, no matige kũingĩra mĩgũnda yanyu. Andũ aya mena taitũ ciao na taitũ ciao nĩ taitũ cia tene ti cia rĩu. Nairobi nyũmba ingĩ ciakĩtwo 1920 kuma rĩrĩa twatuĩkire koroni, imwe ona nĩ kũmomoka iramomoka. Handũ ha gũka kũrĩ andũ matithiĩ magakĩre acio maramomorerwo igana ina ithuĩ tondũ mĩgũnda nĩ itũ ya kĩmerera. Magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu Shauri Moyo na kũu kũngĩ maesĩti mau ma tene make, no ti gũka kũtunya andũ mĩgũnda ya kĩmerera. Rĩu taniĩ ta guko kĩrĩ 1900. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na aikari a Mosop kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria rũgamĩrĩri iganda iria ikoretwo ikĩonereria maĩ ma gĩko cikaro-inĩ ciao. Arũrũngani acio marutĩte mahĩtia thirikari ya Naikuru makiuga nĩ ng'athĩtie gũtangĩkĩra makaya mao na kũmaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe ũramũrĩka makaya mao. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ogilgei wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai marĩ taũni-inĩ ya Njoro hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũgwati wa maĩ ma sewage kuma maburoti-inĩ ma andũ kĩũmbe, ũndũ ũmwe na iganda-inĩ cia taũni ya Njoro kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩrekagĩrio itũra-inĩ rĩao. Majina yangu ni Charlie Ray. Vile watu walisema kuwa ati maji ni uhai, saizi imekuwa ni the other way round ambayo ni opposite. Manake sasa ikija hivi inakuwa kifo. Matuthinĩtie mũno
muno ngina ciana citũ ikimira cukuru citihotaga guthie ni mai ona ithuĩ twĩna bikibiki ni ithuĩ kaingĩ tukorwo tukimakiria. Hii maji irudishwe huko, hata Kadhambi kama anasikia saa hii aweze kurudisha hata upande wa Njoro. Huko ni Rongai, watoto wetu wameteseka. Hata siku ingine maji ilikuja mpaka kwa mlango, watoto wanarogota machungwa ile imeoza. Tumevumilia mpaka tumechoka. Aikaria ya magĩtetia thirikari ya kaunti ya Naikuru wodi-inĩ ya Njoro kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kwa wĩigĩrĩrĩki harĩ ũramati wa mĩtaro ya sewage. Ombi langu ni kwa Madam Susan Keheka, tulikuchagua asubuhi na mapema na saa hii tunaumia. Tajiri mkubwa ya Njoro ametumaliza. Kwa nini anatumwagia sumu? Tutaishi aje tukikanyaga sumu? Hata saa hii mimi nauma na miguu. Ukivaa gambu inaingia kwa gambu ndani. Sasa miguu yetu sasa haifanyi kazi. Usiku inaimba inapiga signal. Juu ya hii maji ya mastermind. Sasa tunaomba Madam Keheka, tunaomba Jebor, mutembelee huyu mjamaa. Tunaumia. Daktari Alex Lagat niwe MCA wa wodi ya Mosop kuria aikaria ya maumite. Maji hii ni tabu aina mbili. Maji taka ambayo inatoka katika kampuni ya Majio, kwa kweli ukiona hata kala yake na jinsi ambayo inateremshwa katika sehemu hii ni maji ambayo inakaa ni mbaya. Tangu ianze kufunguliwa kuja katika sehemu hii imeua uhai ya vitu ama wanyama ambao wanaishi katika maji. Tumeona kama vitu kama vyura haziishi tena. Si ati inaenda mahali, sababu kwetu sisi hatuna mto pale Ogilge, inaenda kwa mashamba za watu. Nyasi hazimei katika sehemu hiyo. Njoro zamani maji ilikuwa ikielekezwa kwenda Ndarugu ambaye sio mbali, lakini culverts zote ambazo zimetengenezwa saa hizi zinaelekeza maji kuja hii sehemu yetu ya Ogilge. Ugwati munene wa mĩrimũ ũkĩng'ethera aikaria ya kuona gĩko kĩa mũthemba wothe kĩrerekerio mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya aikaria ya mwena wa Ogilgei. Mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko ikaya rĩrĩ rĩao nĩ rĩkũiguĩka. Vile zinakujaga sana, ukiona upande wa kushoto ya mkono yangu ni kaburi. Hapa kuna siku ilifukua mtoto mdogo na ikalete mwili ya mtoto mdogo mpaka kule kwetu. Mimi nimefeel kwa watu wangu, kwa maana Ogilge sio dumping site. Ogilge sio mahali ya kuleta maji zote za sewage, sijui maji zote ambazo ziko na pampers, maji yote ambayo iko na chemicals ama hizo vitu ambazo zinatoka biashara master, zote zinaelekezwa katika sehemu hii. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Ogilgei wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na riboti yo tuhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Mwatũ mwena wa Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Moro. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo mahana mwena ũcio. Thoko-inĩ ya Mwatũ wodi-inĩ ya Elbagon mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ matariĩ ta ũũ: nyanya cirendio 3 ciringi 10, gĩtũngũrũ kiro gĩkendio ciringi 130, macungwa makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, omena kamũkebe kanini ũkendio ciringi 50, kabici ikendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, marenge mũthemba wa butternut makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 40 na 50, thorn melon ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, karati ikendio ciringi 100 kaneti, gũkũ nacio thũkũma hamwe na spinach ikendio ciringi 10. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Mwatũ Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tuhingire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora matiganĩte matariĩ mwena ũcio. Thĩinĩ wa mathito matiganĩte kaunti ya Kirinyaga kuma mwena wa Makutano, Ngurubani, Kagio, Kutucio hamwe na mwena wa Sagana, ngunia ĩmwe ya ndengũ ĩragũrwo ciringi 9,500, gũkiro ĩmwe ĩkagũrwo na ciringi 110. Mbembe ngunia ĩmwe ĩragũrwo ngunia ĩmwe na ciringi 3 na 150, gũkiro ĩmwe ĩkagũrwo na ciringi 35. Nayo mboco mũthemba wa mũtemania
kiro imwe iragũrwo na ciringi 90, mboco mũthemba wa irimũ ĩkĩgũrwo kiro imwe na ciringi 70, nayo yellow beans ĩkĩgũrwo kiro imwe na ciringi 110. Kubwa thoko-inĩ ya nyanya ya Kagio, nyanya irakorerwo ikĩgũrwo ta ũũ. Nĩ njĩtagwo Ngoci, na ngoretwo ndĩ thoko kavinda kanene. Rĩu ũmũthĩ ndĩrĩ nyanya ciakwa, mbagire Sunday. Nyanya iruma kuma 2,000 nginya 2,500 nginya 3,000 grade 1. No grade 2 nĩ kuma 2,000 nginya 2,500. Grade 3 nĩ kuma 1,000 nginya 2,500. Nyanya bei nĩ yo ĩtengũ ate bei su. Mwanendia matunda thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio magitarĩria ũrĩa matunda matiganĩte marendio. Kometwo njĩtagwo Daniel wa Njohi Mũrĩithi, ndutaga biathara ya kwendia matunda gũkũ Kagio. Mwana kiumaga hege ya kibao na hege ya 25. Kuna cucumber tumendagia imwe ciringi 30. Cucumber kiraga mwena wa Kadogu na limekuma libete cucumber nyingi muno. Kuna matunda metagwo ma Kimoro matuturagia 350. Kuna passion tuendagia 500. Kuna mathakame tumendagia 350. Jina mirenge ya Gikuyu murenge kwa 100 150 na 200. Kuma sugo na moko na masugo mama kwe tuendagia 300. Noro FM ndonyi ni kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Hihi ngari yaku nĩraruta thauti utaramenya nĩ yake? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081
0719726061 waranirie na Pauline kana 0719726086 waranirie na Alice kana tume email kugerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Uyu ni mwago wa msereri wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Karĩndĩ. Nene. Quiero ir por acá. Negotira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani wa muoyo owe kũrĩa riũa riumaga ngathegerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatigia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku
Twittere atoga gukaira. Thank you so much. Etagwo PJ Congo. Rwetagwo ihoya riri tha thita muthikiriria ena ndagika 21. Uri mucio tukinota na Inoro FM twagia thini wa githaa kia afternoon. Oh yes, ni Monday ya tariki 22. Mweri-ini wa kenda mwaka ni wa 2025. Na thank you ni kwenda gucagura. Mwana gutwa Inoro FM. Your number 1 station. Asante sana. Yo tu agata aithero jitagwo Wakaresh. Na ni ngetwo Kamode. Na kwina andu aingi eke mundu uyu kayukira karire macoka na Kezia. Angeto gikonyore wa Kezia. Aya. No wacenjia munene. Ori gukugite na we introduction ire kenge haya ndeka 20. Ukiuga ginya Daisy ne baba wanyu iniro. That was that time. But now it is Gekonyole of Kezia. Na ni atoma kindu ta confirm thimo-ini yaku. Ni ato tigathira nji wambireria kunjira ngaki. Ena nyamu itagwo riri. Mwithungu hena kidaugaga good riddance to bad rubbish. So Gekonyole getting someone is what I call good riddance to bad rubbish. It's a blessing in disguise. Atato? Yeah. Tauga ringi. Ni kirathimo hithiirwo ni ki blessing, yani ni thayo kuri nie. Haya. Genage na ku. Yeah. Uguo nena mundu nduraigua. No, I feel nothing. Ona digwaga tita de cheated kana igenda otherwise no. Niki kewa magai. Wego mundu kinya kwihunia ciake cia mwiri hunagia ni cia kwa kuhunia cia mwiri. Ndauga irio na irio nyingi. Hello. Along Lilo. 14 supu. 14 bola. 14 bola. Wakutumu atumu. Nedi makara. Very nice. Ngoro yakwa ni ngenu. Ona ndabenda igwa distress. Ni atoma mbia. Ni atoma ngiri 10 na jadi gakuire. Cia kwanjikirira ngiri ciakwa ci ni ndire. Oria mathogithi we wakezia kandi ndi wakezia. Ithe ndo mwira ndo agitoma ngiri 10 mutiera na ciana ciakwa cia ranji. Aya ni gukiria. Tikore ndere tuigirira njikirira ciakwa. Sawa. Ni sawa. Njikirira ciakwa. Ciaku ne cigana. Ithe ti ukigayania maita meri ithe ti 5. Sawa. Tukenjikirie. Sawa. Jikiria munene. Ndakujenga. Soka no ina Wakarindi. Asa tigisoka na Wakarindi. Munene. Wakarindi. Ungikona muhiki age guthaithanie ngwaririe ta mundurume. Ungikona muhiki age guthaitha. Njaririe ta mundurume successful. Mundu rugametie riri. Ahiki yake. Asa nie ndiri ne mwetu. Nie wakwa ni umwe ndiri na hiki ingi. Eta gwatia. Tigana wakwa ritwa. Eta gwatia. Wakwa ni mutumia. Tondu Kezia ni muthuri. Ndauga wakwa ni uria wi nyumba. Tondu Kezia ndeguka nyumba. Ndakwaria ta mundu wina kihiko kirugamu ni thikiriria. Sawa. Mutumia ungikona muhiki kwanja ni guthie na kuu gacaria na riu ukamutiga na riu ni oragucaria araguthaitha agiguthaithaga akwira tigite ati akwira ni egutwara vacation ati ni egutwara vacation ati sijui ni egukunengera milioni 5 agati yo anga ni egukuruta bururi-ini uyu anga ni egwika atia. Think twice my brother. Weciria mu wana konu mata thirikari asa uyu Wakarindi ri nona Wakarindi arahuthagira mbia ciake akuiga wega nie ndi muira tondu ndeo na iria agiguthambia ugithakara muira kana muira riu uyu na nigugutera mahinda arakuhe milioni 5 na nginya nguo ndaragucenjia. Hello. Ona nguo gikobia no kiria uguo enda uria ningi okia gutahe. Hello. Agagutiga uguo. I will hurt you with the truth. Ginya unaona koni akwendete ri na botige koni amwendete Wakarindi abatie mbia gucenjia ginya nguo akugurira gakubia kangi no riu arenda akuhuthira oguo kiria gikua ginya indo cia nyumba ri ugatigirwo ici munene. Ni wenderera tiga gwicungithia. I'm telling you the truth. We kidore sabusa
Rĩu rĩ ndarigwo atĩrĩrĩ. Kĩone aguo. Ndori atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Kĩone aguo. Ahora gwere. Igua. Gwere. But me I'm happy. Rĩu Karĩndĩ mũreta mũndũ watigwo. Mũreta mũndũ watigwo nĩ Kezia ta mũndũ ndĩ gũcokerwo ndacokererwo. And I was not after money. I was okay where I was. I gave you a golden opportunity to soka no. Nawe. You refused. Munene. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrarĩ haha. Acha ujinga. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũraragia haha rĩ atwĩrire atĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra manyu ya kuma toxic muru kĩrĩa toxic marriage-inĩ na relationship. Rĩu ndĩrenda gũkwandĩba ithe ndetĩkĩra ũcoke rita rĩrĩ wĩbange rĩa otherwise ũkauma ona nguo ta ũrĩa umire hĩndĩ wengi. Sawa nĩngwĩbanga. That's the advice I want. Ndĩbange. Wathiĩ rĩ waneo million ithano. That's a long move. Ndĩbange. Uthi ume na kĩrĩa ũrauma. Yes. Nigetha ũgĩũka rĩ ũkagũra gaka. Gũtirĩ rĩngĩcenjia nguo nĩngũbutagĩra nĩ Jeff. I'm wise, wisdom. Nĩ ekwĩra nĩ weigania. Gũtirĩ ndabangĩte gwakwa rĩ tigane harĩa ciakuirwo rĩ. Rĩu ngũcitiga mũciĩ ũngĩ. Wisdom. Ajira tũgũre kĩndũ ngamwĩra rehe mbeca icio ngaigĩrĩria mũgũnda. I'm wise. So wathiĩ gwĩka atĩa? Kũgetha. Na ngari akũnete wengire ndũgetigĩre andĩkwo rĩtwa rĩake. Wanyita. Those are the things I want. Na ndĩrĩ tũgĩe mwana. Akorwo na something to lose. Ate rita rĩrĩ? Tũgĩe mwana. Akorwo na something to lose. Ũndũ ũrĩ mũ connect. Eni. Wakare ndeke gĩkũ. I've learned. Kĩwakĩenda kũrĩra. Nĩgũkũmenyithia nĩndona rĩu nĩ ũkĩte akĩgeria ũtinda ũkĩng'ambang'ambĩra thĩna nĩ akorwo Kezia mĩtambo-inĩ ndakorwo ciakue na nĩwe ũragũbatara. Kezia does not listen to Inolo. Arizanaga kĩ? Ndathikagĩrĩra Inolo. Ndathikagĩrĩra kĩ? Tondũ nĩthiaga ngamũhe maũndũ mothe marĩa twathire tũkĩarĩra Inolo. She's busy cooking for me. Korugagĩrwo mathaa maigana kuma rũcinĩ. Ũracia Kezia andugagĩra irio imwe ta iria mũrugaga ta ngima na nyeni. Kakima kanini, kamũcere kanini, gacabaci kanini, gapudding kanini, kavocado hau ũguo, akĩra kambiliani, akaruga ngonjet, akaruga mbanga, akaruga kebab, akaruga msikaki, akaruga ndũ ngarĩa ngahũna ngacoka ngahorera gacoka rĩu ũkarĩa. Rĩu rĩ ũguo nĩkĩo ũrabangagĩra ũguo nĩ ũgũbangaga nĩ mũgũcoka kana ngari ĩno ũkũnjĩragĩra kuma haku. Ngari ĩthondeketwo na mbere ya hau ndegwĩkĩte ndekwarĩtie na ona nĩwageithio nĩ Tony Nyaga mũrata wakwa kũrĩa Mũrang'a na nĩ ani support ũkĩngũrĩra ngari anjĩra atĩrĩrĩ gĩkonyere nĩ gĩa kũu thiĩ na mbere na kũrũgama na Kezia na ndũkerira. Na rwĩmbo ndathaka. Yes, Kindore Sambusa. Nĩ ngũrũhũthĩra very soon. Sedo. Nĩ ngũrũhũthĩra. Tũtigatigana na Kezia. Rekondi mĩario ĩno kendore nginya kamera. Tũtigatigana na Kezia. Yuraga ĩkĩaga. Kezia nĩye wa igego rĩakwa. Kezia nĩwe rũbaru rwakwa. Kezia nĩye mũtumia wakwa. Kezia nĩwe ndũire ndĩriragĩria. Na mũngĩgatigana ndũgacokerera u wa Karĩndĩ. Mũtigacoka no. Na ndikana mwenda wa Karĩndĩ. Wa Ndeithi na Ndeithi nĩwe baba wao. Na ndikarĩa magũkũ mau ma gwake. Ngai mũnene. Mũnene. Mame haha etagwo atĩa? Tamus ya gĩko. Ndigathiĩ na hau tukasa. Mũnene. Ndikanarĩa ngũkũ haku. Tũtigathiĩ nawe ho. Ndikanarĩa ngũkũ haku. Ona ciagĩa cama atĩa. Ona warehera mũndũ ratũ glins. Ndikanarĩa. Nginya ndũma. Ndũma. Nginya gabebe. Ndikanarĩa na matumbĩ macio maku. Ti makwa nĩ ma ngũkũ. Ma ngũkũ. Ndikanarĩa. Ngai. Ngũkũ. Andũ angĩ nĩ marĩe kũu. Rĩu ruga ngũkũ. Ngũkũ gũtha. Abotige. No menya hau tamuthi harĩagwo nĩ kĩengei. Harĩa tukasa.
Je Bishop Ben alikuwa hapa na kakula kuku. Reke ngutarire. Nigetha umenye atiriri. Nikuga atiriri. Nikuga na mwina mbia icio cianyu mutingikire indo njega. Nekuningithania. Nikuga mutiendaga indo njega. Handu hau hari. Muraningithania. Handu hau hari athikiriria ngure. Have money. Ini ariagwo ni amakarina. Makarina ni murata wakwa. Anakulanga hiyo kuku. Ariaga na ndauga ndigocoka kwanza endeteo ya kibereo ya ndigocoka kumiria. Ndikana go support. Kiharirie kuhinja. Weharirie kuhinja. Rejea ingoma. Even though you broke my heart. You're broken. I will love you without condition. I will love you without a million. Even when your friends are gone and left you one. I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so strong. I will love you even if you can't see right from wrong. Even though you broke my heart and I lay here in the dark, tears rolling down my face and flowing from my heart. I will never leave your side, ride or die, right here till the end, my lover, my friend. I'll be there when you're at your lowest, share your bright days and the dark. I'll be there when it's the coldest to keep you warm. I will love you even when you can't. Love me the way I love you. Even when you think it's over, I'll be right there next to you. Even though you broke my heart and I lay here in the dark, tears rolling down my face, flowing from my heart. I will never leave your side, ride or die, right there till the end, my lover, my friend. My friend. Even though you broke my heart and I lay here in the dark, tears rolling down my face and flowing from my heart. I will never leave your side, ride or die, right here till the end, my lover, my friend. Even though you broke my heart and I lay here in the dark, tears rolling down my face and flowing from my heart. I will never leave your side, ride or die, right there till the end, my lover, my Etagwo etana. I will never leave your side, ride or die, right there till the end, my lover, my friend. Thank you so much. Etagwo etana. No etagwo love song. And I lay here in the dark, Nanekio uretana. flowing from Wife, my ex-wife. My ex-wife. Muthikiriria teka atiriri thaa mugwanja tigitie ndagika 25 mucio tuginotana Inoro FM na kwina SMS nyingi muno nginya kuria kwa 22989 ageithika sana ndagitari kama wala neta ndakuona hado muhiuko geithika Recho Wajiko asante sana Naomi Waweru Jeremy Dokumzita asante sana John Washira Munene Grace Mwaneki mwitagwo wa mase waka Mwangi Goge John Ageshoki
wa Masto, asante sana Elizabeth Wariara, thank you muno mwitagwo Shaul Paul, Ruheni Mwagi, asante sana Evantika, Atarantika munene ndakuona kama udikai wa Kiabaga, ona wege kana wakaibaga geithika muno. Ona Recho Jega from Iraq, Baghdad. Thank you. Arajira gekonyera no wakoka guku thaitha. Ayo. Ati usione vyaoza. Matikana hiyo ati mundu akigia kieha. Ngora ati misiko huko. Winama. Charles Wagaz, eko dogweta kokeguma Muranga, asante sana kama wa speaker, thank you so much. Ego kumutabu ini mwagethio sana man kush. James kana mwarimu kana wakaridira gwa farm kosagana ageithia patron na James Murithi wa Kangaratu hemwe muno tuko tiunda. Good afternoon wakaridi Jathimana Nico Rubiz flyover salimikeni sana, thank you muno Jathimana. Panuel wa inainanda kuona muno uko ndani tena sana. Ate muko shua. Bana adimino kengari wa magumu. Mama Kejede ni arauga atiriri. Wakarinde engorota ya muthuri. Angikoro ni we uraria na gikeno guo na mbiriria wiki na heart break. Amigo tuza. Atowe ni we umagia. Gari KBW 927Z kana Z ya 2KW Sakodo Dani wa Githomo Dereka Makawa etagwo Peter wa Goigwa. No inywe muraigwika, asanti sana. Kabisa. Show ni njega turamatha tukenete, kindly geithia patron wa mashabiki Kenya ngima, ginya diaspora HSC OGW Doctor na Farodhi wa Thayo, Dagitari Murithi wa Kang'ara, na tuikara mitambo-ini uri muhurani wa kana uyu muhurani wa Inoro FM etagwo Gatha ya Subukia. Ona muthuri tikoigwa nduhu. Gatha ya Subukia wa Njoki. Okay. Gatha ya Subukia wa Njoki. Okay. Ona Mr. Man. Asante. Na Kamau Moses. Thank you. Na Alishi wa Ihenya. Esther Duara jira gikonyera mutumire ngirigire. Kamau Moses na mundu ungi witagwo riri Joseph Gathu. Joseph Gathu arauga atiriri. Yes. Ati hetagwo Tumus, Titamus. Hetagwo Tamus. Riu na ithu turenda gukwira riu uma hetagwo Tamus. Haria turaririria ri. Tihowe araririria. Tumus ni mundu. Haria kagarũranio. Mutu Tumus. Na andu etagwo Tumuza Manyere. Andu hariagwo nguku njega muno. No ti gukira yaku. Sinajua sasa. Nguku yaku ni. Ndio turaririria itagwo Tamus. Aha tukasahau maruru. Na ndio ndirauga ndikana. Nona haria hakoragwo na wakarusi haria wahituka acakire. Agokaire ndio tunabong. Na hau niho ndirauga. To sawa. Tondu ni kwendagio ni okoragwo urite. Wiki no tondorite ri. Riu ni hahinga. Haya, wetekeru wetekeru ni double blessing. Wetekeru double blessing. Kezia ni acoka. Njoroge troka dero santa. Microphone yaku ni horie. Toka huku. Tuthie na mbere ithuĩ. Ketwike maundu maria serious. Uwa sira ni twahinga. No ageithio ni John wa keyboard. Dora wa Mr. Kamau kundu gwitagwo Kinare Santa Johana Waitito mwene Kinare kwa Edward thank you muno. Ndagaithika. Njenga wa Kigoco wa PC we toka studio tuko serious. Tiga tondũ muti tondũ ni togoria ciothe onayo ni horie. Acokara kuria munene. Waigua ndari ukahoria. Atua kwaria neno ri ukamihoria. You must do cia yigweko therapy. Ate athieka. Tena ndo mama. Okay. Na vere mama. Andre kurasa. Turario tutiga bana ne muru komen. Gudakomera atiriri. Ndina double blessing. Ndikona gucinura karende ni etigera. Gudakuga ndina double blessing. Kezia ni acoka. Ni kirathimo kimwe. Yes. Kathimo kau kengeniriri. Kira mutarakirikana gikonyora experience. Ni October ni kinyire. Tariki 4. Mweri 4. October. Neguo? Stanley's Haven. Koguo ndenda gwitira andu othe a Murang'a na ma fans mothe ma Gikonyore ni magoka hau niguo akorwo kwina session ya ndagitari live turunge micii ni tugakorwo twina stand up comedy nguri muno ya Gikonyore
na and of course with a bonus Eh. Kamode Bas. Hau nĩ ma. Kamode agakorwo and of course with a bonus Njakuja. please come Ndiko. nĩũgoka Nĩngoka. I highly invite you Ngoka. nĩ tondũ wĩ ona twaga kũiguana gũkũ rĩ you are my person nĩũgoka kũrĩa ũguo Mũrang'a Kĩgĩte na moto nĩ mweri 4 na gates open at 5 ciakorwo tũkĩhingũra thaa 11 cio ĩkambia thaa 1 cia ũtukũ nginya thaa 3 cio By the way ndubange wiki ici citigarĩte weekend rĩ tuthi kanitha kũu ũguo tuthiĩ na thĩ Sunday no tũgathoma JCM ya Mũrang'a Ya Mũrang'a ĩgũciarĩa haha kĩrĩa Rũirũ. wakarĩndĩ ya Mũrang'a Ngathi ya Rũirũ Main Mother Church. rĩu kũhũthia nĩ kũhũthia rĩu ĩyo tũgathiĩ nĩ sawa ndio nĩ tũgathiĩ tũgathiĩ ya Mũrang'a nĩguo ya Pastor Dan ĩyo ĩngĩ rĩ ĩyo ĩngĩ tũbange ĩrĩa ĩngĩ tũgathiĩ ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩgakorwo yathira twatige Sunday no twatige kamakani tũkoretwo kĩrĩa tũgathi Sunday no Kamode nĩ promise mbere ya andũ tica ũkũng'ambĩrĩra hau kĩroko uge mbere ya andũ gũgĩturwo nĩ mwĩrĩ kĩroko kaĩ ndĩturagwo nĩ mwĩrĩ oci tũtikage cia gũkũ Nikio twerirwo tutige wana nĩ Murkomen. Murkomen nĩarahĩtirie. Murkomen nĩatwĩrire tutige wana. Nĩarahĩtirie mũno. Murkomen amesema tuache hiyo ujinga tuko nayo. Nĩarahĩtirie. Niĩ nguga atĩrĩrĩ. Na nĩ Kenyans. Titi niĩ nawe. Gwĩkĩra wĩigwe. Tayaraka. Ekĩra kanyamũ kau. Reke gwĩkĩra wĩigwe. Ekau. Oh, nĩ kemwe no cio sorry. Tabĩra. Tabicokera. The end of the month. Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? It's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. Bear with the police officer if they ask you. Aigwe. Tuache ujinga. Augire atĩrĩrĩ. Maguta marĩa thigari ciko ihetwo rĩ nĩ mathiraga mũico wa mweri ũtarĩ mũkinyu. Na mũthigari akwĩra ndarĩ na maguta rĩ ũkauga nĩ mũici. Uache ujinga. Ujinga. Utumisi kwa wote irokĩra ha. Irokĩra rĩrĩ. Ũguo atĩ arenda gũtua atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwerewa. Atĩ thigari nĩ iheagwo maguta no nĩ mathiraga mũico ũtarĩ mũkinyu maheo mangĩ. Rĩu gwakwa nĩ guoka IC. Na maguta nĩ marathirĩte. Mbere ya nyambie gwĩta thigari rĩ. Ukamba. Ngamaikĩria kanyamũ ka maguta. Ngamera nĩ ma confirm. Haya ndĩmũite ngingo ũkai rĩu ũguo mũmarute nĩ kũmwĩkĩrĩra magũcoka. Rekera rĩ njanũre wa Kenya. Matũmagĩra itu magũka. Maigua mekũrara kũu. Maigua matikũrara kũu. Nyũrengagwo igoti. Nyũrengagwo igoti. Ni ndegagwo nginya cati. Seriously. Si we pay taxes. Nĩnengagwo. O mwaka nĩ gũthomagwo budget. No kaigua no kuongerereka. No cia maguta ma gwĩkĩra ngari cia borithi turute. Haya, oni mekĩra citu tũgĩthiĩ gũthitanga. Murkomen rĩ wabatiĩ wĩyũrie atĩrĩ Murkomen no thirikari-inĩ. No amenya ũcio nĩ mũndũ mũnene mũno. Mũno. Is the most senior ministry. Nĩ wa interior. Yes. Interior na exterior. Na nĩ araendosirio ũndũ ũcio. Na atura mutumia akiri. Tũreo tũtige ujinga nĩguo wĩrwo. Ujinga ti ũhoro tondũ ona mũnene nĩ ugaga. Ujinga ona president nĩ atwĩra tũtige. Tuache ujinga. Ciugo icio mĩaka ĩno kuma tuheo wathani ũyũ wa mũkathe rĩ. Ciugo icio rĩ nĩ tuĩkĩte ti rumi. So ndio wache ujinga ni sababu uko na ujinga. Na ndio ufanye ujinga ni sababu wewe ni mjinga. Na unakataa kutoa ihaki. Koguo tuge atĩrĩrĩ ũrĩa rĩu kwahĩtũkio rĩ kũringana na ũguo ndĩranyitana na ngoro tiguo ndĩranyitana nĩguo ndĩranyitana nĩguo kũrĩ na onokorwo tiguo kũrĩ wathiĩ borithi ũkamba ũkaruta maguta nĩwanyita na niĩ ndaruta maguta no njĩte thigari cithamithie ngĩenda gũthama tondũ ĩyo nĩ Mariamu itũ kana wamĩkĩra maguta ũgakuo nayo nginya maku magathira gũthika Kamenga gũthuguma ndekĩra ngari maguta wenda gwĩteithia kũ nĩwanyita thiĩ wĩteithie ngeteithĩrie kũ na ngĩuga ndĩkaume hau tondũ maguta nĩkĩ sasa na India mũtumia wakwa agakuo nĩ maguta tũgacũgie mwana ngarĩha ngari maguta tũthiĩ Mũrang'a ndĩrenda gwĩthũĩra kũu ũgathiĩ ngeta ngari ya thigari by the way nĩ tũkamĩkĩra maguta tũgathiĩ nayo gĩkonyore experience. Koguo thigari ĩrĩa ĩ hakuhĩ tũgathiĩ Mũrang'a nayo Sunday na ngari ciothe cia thigari nĩ ngaciĩkĩra maguta moke cũya gĩkonyore thigari ciothe mũrĩ arakaru lakini mwache mũndũ age gũtheka tanjĩra twĩrwo tũtige ujinga ona ithuĩ nĩ sawa tanjĩra nginya aciari mami witũ akera aja ujinga tũrerwo tũtige ujinga
Ni sisi wote tumeambiwa tuache. Basi matikire thigari. Uguo tuge mundu ucio tuge twacagurire twacagurani nema ngatwa No weregeta kuwa turatho. Ni munene. Wanenge. Asa wanenge hokire correction after mukomeni kuga tono borithi tukarathwo. The same person. Nema nowe. Ito wagwete. Riu ni nginya tweta irimo. Kai twanengerire wo ministry. No menya ne tithwe twamunengerire ministry. Ni munene. Na nikio na marateithania gutwira atiriri. Tutige wana. No thiko no tirathi. No turathi. Cio kuhiga. Cia kuhiga. No turohiga. Cia gucenjia maundu. Thina witu ri. No ni thikarumo ringi. No ni ugutiga? Ngutiga wana. Ona ni matungitiga wana ri. Ni tugwika kaundu. Na igwa nginya mwe kuga atiriri. Wana. Ruona. Ana. Rumenya. Kugu ona wana yambiririe hemo. Ali taenda moda zamani. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũndũ wa kũrakaria mũndũ kũrĩhĩra indo mbeca nyingĩ o rĩrĩa ũngĩhonokia mbeca icio etiguo yona kana gũte mahinda maingĩ taũni ũgetha indo itiganĩte iria ũrabatara. No wĩna app ya Jumia ĩrĩa tongoretie, wĩna mweke wa kũgũra indo nyingĩ original ta TV, thimũ, nguo na indo ciothe cia groceries wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Wetia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia ũrareherwo nginya gwaku mũrango-inĩ kana nduka-inĩ ciao makĩria 240 gũkũ bũrũri-inĩ, ũkarĩhĩra kĩrĩa wetia wakinyĩrio na ũngĩreherwo kĩrĩa ũtegwĩtĩtie wĩna mweke wa gũcokia. Download app ya Jumia ũmũthĩ kana ũhũre 0711011011 wetie kiria urenda. Jumia, tuko mtaa yako. Jumia, kila kitu bei poa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja na yatigario ro ndagĩka 12 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũre arĩa marigitani wa SHA ikĩrandũra thirikari ciringi bilioni 76. Borithi nĩ maharagania mũingĩ makĩhũthĩra tear gas mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgwĩtanĩtwo kũmũrĩka ũramati wa kĩwanja kĩa mathako gĩa Komorori kũrĩa mwena wa Maragwa na kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gwaka wabici ciayo na kuo kũngĩ aikaria Shauri Moyo mwena wa Makandara gũkũ Nairobi nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kemĩtũkĩ kũmakĩra nyũmba cia ngarama ya thĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyoire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbiri ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He gĩko gĩa kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku, na gĩthũngũ tũgĩtaga overtaking. Nĩũĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mate mĩoyo yao barabara-inĩ. Kũhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku harĩa hatagĩrĩire nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwaki wa barabara nĩ akoragwo gũcoreire mĩhari wega mũno kũrĩa ũngĩhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩhĩtũkĩra. Koguo nĩ wega mbere ya wĩcirĩtie kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku, amba ũmenye kana wĩmwĩtĩkĩrie gwĩkĩra ũguo hau. Oho nĩ ũgwati kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku ndaraca igũrũ, gĩthioro-inĩ, handũ ũtarona mbere yaku ũrĩa gũtariĩ, ona kana kĩrĩma-inĩ. Ndereba, tiga ihenya inene. Nĩ ngwĩrĩte kaingĩ na kaingĩ atĩ ihenya inene nĩ rĩrĩ mwago, no macũngĩrĩro marĩo nĩ gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kiangiria nywena kiangiria ngome gikangia corona mesiria kaigua kanwa karasha mamashada kaigua kanwa karasha mamashada mwina tubrus geithĩka mũno na wanyona na thomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ndũkariganĩrwo. Mumbi wangu ndiye ingekwaga ngaga gĩkindĩrio kongetuka mumbita kuonete jiguaga mwere ũgĩakana mwaki jiguaga mwere ũgĩakana mwaki Murage Jimran Security Limited kũrĩa mwana wa Ruiru wathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ ngeithĩria wa Kang'ara no mwĩre atĩ nĩ ũndũ wa atĩ na ndemohoye nemombino goroki wa wendo giekage niye ngaturura hanangware eregeterengeini hanangware eregeterengeini Sega wa White House Korea Jororoko mere dejera jokite matikani nere duvia niĩ ndingĩterera Jumapili kũraya mũno mũpindoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ wacira wa mũgoya geithĩka mũno wĩ rwa igĩthũngũri rũrũ nĩ rwa Dr. Mũgĩkũnjo yes. Mumbi ndiramenya mathaa nĩ mathire maya ndikũmenyaga ndungata Ngai. How are you? Nĩ mwega ndirĩ na ũru. Good to see you. Good to see you too. Karibu sana. Yes. Ni. Yes. Thank you. Karibu sana. Ni. Uthikĩrĩria. Bye. Okay, sawa. Asa, munene. Tũtingĩambia kiumia ũguo. Asa, just go. Just go. Tũrathimithĩria. Asa, ũyũ nĩwe. Arakira. How was your Sunday? How was your Sunday? How was your Sunday?
My Sunday was fantastic. Wathoma kwa kiuma giki. Ira ndĩrahunjagia kanitha wetagwo PCA Upendo. Kũrĩa Rongai. Parish wetagwo Baraka. Na nĩ kũhunjia na kũmahe gĩathĩ. Yes. Rĩu ngwendaga gũkwĩra good news. Yes. We wĩra bado. We ndigũbuta. Mũndũ ũgũbuta no. Aya angĩ othe nĩndĩrababuta. Na kezia nĩ twacokana nake nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ wateithĩka. Nĩ wateithĩka. Nĩ kũndũ ũtangĩateithĩkĩra ũgĩatũra na thĩna. Mũndũ mũngĩtwarana nake atũre na thĩna ũthimũkagwo. Ngata anjĩrage Isia. Ũthiĩ. Ũkĩmenya nĩ atĩa. Njikarĩte kũrĩa wabici-rĩ. Kĩndũ ngwĩroragĩra. Ndiũ kana nĩ thimũ yakwa ĩra-translate kana nĩ gũ-translate ĩra-translate. Ĩrauga atĩa? Hena rĩrĩ. Let's eat. Eni ate orangitwo geni rĩu na ekuga atĩa mũndũ ũcio? Let's eat the drunken master. Ate at? Tumurie. No, sleep. With the drunken master. Ego translate-aga. Yes. Ego translate-aga. Rĩu rĩ drunken master. No ndĩratara mĩciĩ. No ndĩratara mĩciĩ. Na ndũtarĩ ũratũtarĩria. Na nĩ irarũgama. Yes. Rĩu thĩinĩ wa rĩrĩ nĩ harĩ Oh, yandĩkĩtwo let's sleep with the drunken master. Yes. What's the difference between P2 and P3? Haya, P3 ni ya borithi. Mundu athi borithi oya P3. Haya, nayo P2 haye. Hau. Tarake ngũhũre ndĩ handũ. I think I'll see you tomorrow.